appreciate Jesus. Open your mouth and start talking to God. Appreciate God because He's the rock of our salvation. Appreciate God because everything that we sing under His feet is the highest place we would want to be. Just open your mouth and appreciate Jesus. Appreciate God for you. That rock of salvation has guided us through. He has helped us through all the situations. Open your mouth and talk to Jesus. Let God know you're great. Let God know your heart is full of gratitude for everything that is done to us. Thank you, Jesus. We thank you, Holy Ghost. We thank you, Jesus, for the far that you brought us. You are the rock of our salvation. There is no one else like you, Redeemer. We worship you today. We worship you this morning. Redeemer, receive our gratitude. The rock of our salvation, receive our thanksgiving. We appreciate the presence of the Holy Spirit in our lives. Thank you, Jesus, we thank you today. We thank you, Jesus. We appreciate the Holy Ghost. We appreciate you, Lord. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you for your presence in our lives. Lord, you are Thank you for everything you do. Thank you, Jesus. Oh, Holy Spirit of God. Yes, Jesus. Oh, Jesus. Roho wa Bwana twakualika utawale. Roho wa Bwana twakualika utawale. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu
Holy Spirit. Everything that the Holy Spirit is supposed to do in our lives, na ikaje ikatenda. Let the Holy Spirit deliver what is ours, and the mandate that is the Holy Spirit is given to do in our lives, may it come to pass. Come on, someone is praying. Let us welcome the Holy Spirit to deliver everything in our lives. Roho wa Bwana twakualika, utawale maisha yetu, utawale taifa letu, utawale kanisa lako. Holy Spirit of God, come and reign in our lives. Come and manifest in our families. Come and manifest in our country. Oh, Holy Spirit of God, welcome you. Jesus, Jesus, Roho wa Bwana tawala maisha yetu, ongoza maisha yetu, enenda na sisi katika maisha yetu. Jesus, Holy Spirit of God, we just desire you. Jesus, Tunakutamani sana, tunatamani kuenenda na wewe, tunatamani kusaidiwa na wewe, tunatamani kufunzwa na wewe. Tukae nasi, tuishi ndani yetu. Tawala katika kila hali, tawala katika familia zetu. Roho wa Bwana, tawala katika kanisa letu, katika nyumba yako. Jesus name.
come this far. Praise the name of the Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We give you glory. Thank you for coming this way. Thank you, Jesus. Nitwagotea Ngai rucinira umuthi nitwakunenehia ni tondu we wi Ngai witu Jesu naria wendete mwendogo muno Mwathani na nitwahoya wendo ucio thi na mbere na gukura thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu ni wega rucinira umuthi ni tondu wa wihokeku waku ni wega ni tondu wa thayo waku Mwathani ni wega ni tondu wa gutuhe mweri ungi. It has taken your hand, O God. We have seen you, everlasting Jesus, and this morning, everlasting Father, we have a reason to say thank you. Thank you because of January up to October, everlasting Father. Thank you because of Karina. Thank you because of fighting for our life. Thank you because of being our God. In the mighty name of Jesus. Lord, we dedicate our lives unto you. We dedicate our mind unto you. Our souls and our spirit. Our bodies unto you. In the mighty name of Jesus. Na nigetho tutongorie Ngai. Na nigetho twarane na ithuĩ. Na nigetho tuhotanĩre Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ wega Jehova Ngai. Nĩ tondũ wa mweri ũyũ Ngai. Twarĩria mweri ũyũ toguo mweri ũyũ tũrĩ arathime. Mweri ũyũ tũrĩ ahotani. Mweri ũyũ nĩ tũgũthiĩ kũraihu. In the mighty name of Jesus. Therefore you are a liar. You don't have any power. You don't have any authority towards our lives. In this month of October, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, October nĩ twagwĩtĩkĩra. Mweri ũyũ twagĩrĩre. Mweri ũyũ Mwathani tũrathimwo mũno. Mweri ũyũ tũthiĩ kũraihu. Biacara citũ ciĩke wega. Bamĩrĩ citũ cirũgame mũno. The mighty name of Jesus. Nitwagotea nitwakwambararia nitondu wa service ya muthenya wa umuthi nitwahoya kirathimo giaku Ngai rathima atungatĩri aitũ rathima bishop aitũ Ngai rathima shirika muthenya wa umuthi no monekanĩre ithe witũ matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega reke arĩa maingĩrire nyũmba-inĩ yaku ngoro ciao ciĩ thĩ Mwathani ũmatware to the next level mambararie Jehova arĩa marĩarĩte Ngai we speak it in power in their lives in the name of Jesus. Na twauga nĩ wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Receive all the glory, all the honor and all the adoration thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo twahoya na twacokia ngatho.
Olera Yesu roherweka. Pigia Yesu makofi mazuri mazuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani agoshwo. Wangapi wako na furaha siku ya leo? Kama uko na furaha siku ya leo, inua mikono yako juu ya kichwa chako miwili. Inua mikono yako juu ya kichwa chako. Kama huna mikono usiinue. Kama uko na mikono miwili, inua juu ya kichwa chako. Appreciate the Lord in the house. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Geukia jirani yako msalimie, mwambie karibu katika ibada ya sifa. Siku ya leo ni siku kuu ambayo Bwana ameandaa. Salimia watu wawili watatu. Salimia huyo mwingine yako nyuma yako, mwenye yako mbele yako. Mkaribishe katika uwepo wa Bwana siku ya leo. Maana tunaenda kupokea mkate wa Bwana siku ya leo, na maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyo. Amen. Joro, tunangoja wimbo. Tukingoja Joro, tuwekee wimbo ambao tunaanza nao. Biblia katika Psalms 150 ni kitabu ya mwisho kabisa. Kitabu ya mwisho kabisa katika kitabu cha Zaburi 150 verse 6 inasema, let everything that has breath praise the Lord. Bwana asifiwe. Rora jirani yako mwire, kiumbe giothe kiri muoyo nikigoshe ritwa rĩa Jehova. Kiumbe giothe kiri muoyo nikigoshe ritwa rĩa Jehova. Neigana mari muoyo muthenya wa umuthi. Kama unasikia dhamiri yako uko hai, kama unasikia dhamiri yako iko hai, pigia Yesu makofi mazuri. The same Bible inasema in the book of Samuel, 2 Samuel verse 6, chapter 6 and verse 14 inasema hivi, and David danced before the Lord with all his mighty, wearing a priestly garment. Bwana asifiwe. Daudi akeinira Ngai. Daudi akidance mbele ya Ngai ena nguo cia uthamaki. Bwana asifiwe. Ndiwe kana kwa mundu ena nguo uthamaki wa Ngai muthenya wa umuthi. Mtu mwenye akona nguo ya ufalme wa Mungu siku ya leo. Katika hii nyumba mtu mwenye anajua Mungu amemvisha nguo ya ufalme, inua mikono yako miwili juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunaenda kumsifu Bwana. We are going to praise the Lord like never before. Amen. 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 Piga makofi yako kwa Yesu. Piga, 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 piga makofi yako kwa Yesu. Piga makofi yako kwa Yesu. Sarabé
Bwana Yesu oya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza wewe. Twende. Inua Yesu. Twende mbele. Twende mbele. Peperusha mikono yako kwa Yesu. Twende. Cheza kwa Yesu. Twende mbele. Twende. Cheza wewe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza wewe. Hai. Cheza kwa Yesu. Akulo Jehova, akulo. Akulo Jehova, akulo. Akulo Jehova. Akulo Jehova. Akulo kawaro. Akulo kawaro. Akulo kipesa. Akulo kipesa. Oh makojase, makojase. Kibade rudo rudo rudo. Anyana nyana nyana kichende. Oh makojase. Kibade rudo rudo rudo. Anyana nyana nyana. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Inua Yesu. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza wewe. Mefofa ndio kenaga.
ni mwana ni tuotigie oh kone wangai tuane ota elija ni mwana ni tuotigie oh kone wangai tuane ota elija Logera Jesowa Let's appreciate God. Thank you, Jesus. We worship you. Nigukorwo atumite tukorwo ho muthenya wa umuthi agatumenyerera. We really say thank you to God. We don't take it for granted. Etikira ukaribisha neighbor yaku tuki appreciate praise team magaikara thi. Karibuni sana in our second service. Nituma nege ya mbere first service itukoragwo nayo from 8:30 ginya 10 koguo it has been going well na no wega uga purpose gukorwo ki attend na service iyo hamwe neno ya keri ino turambiriria thaici. Tukwenda gucokeria ngatho andu aria othe mathambagia kanitha tuga kanitha ino ni itu tutiri andu dedicated guthambia ni ithu othe. Thank you so much. Lakini tumahurire ruhi ni kwirutagira guka guthambia kanitha na ni kuri andu angi matungataga thiini wa kanitha o twitaga ushers, security and all other departments. Lakini othe tuma appreciate hamwe.
na no nyende ku encourage mundu tugaga we are cocktail from maybe other ministries aiko kuria wari asha ndukanetikire guka guku wikare thi ukuona mundu ucio wina uniform hau umurie kana umwire nyurenda gutwika asha na ni agukuonia agiko kwenda kuingira security please do the same. On a praise team aiko kuria wari ni wainaga no ahuraga indo just join the team, they will accommodate you. Next Sunday ni partners Sunday, next Sunday ni partners Sunday. Koguo no wega tuthi na mbere na kwihariria tugaga it is Sunday that we support the vision of our bishop through kiria tweranire mundu ariukaga na kio mweri. Koguo next Sunday ono no kuwe bahasha yaku ya partners umuthi woka nayo Sunday na gikorwo bado umarende muthenya wa umuthi ni undu wa andu ari especially aria mandiketwo ni thirikari ndicua mwarehirwo mweri 25. Koguo umuthi ni wega urute partner tondu wathi nacio Sunday ciahota gukorwo uhuthirite. Koguo aiko we nacio na wirindi acio cio wi hau ena bahasha na ni agukunengera na chairman witu wa partners ni atubangiire retreat igi mweri 19. Tukihuria chairman lo hino dawo tubangira retreat igi mweri 19 tuthie City Park tutinde kuo tugithoma na tugithaka na kuria gucio utikona agenda nyingi hindi ya retreat ya partners. We socialize tuhofundithia horo wa partnership tucoke au hangi maingi ni mathako. Koguo 19th October nilio tugakona that retreat. More communication igukorwo group ine ya WhatsApp ya partners. Koguo agikorwo riho no wega nginyo join. You can see our treasurer Muturi, even the chairman partners Nganga, all those will assist in that. Next Sunday we have commissioning of our Bishop Muthe. So we are requested the groups nemo uniform ya twikiraga riria kwena igongona, so to honor the same, please let's be in our uniform. Gideon's, Deborah's, kamwire yuthi murekege yanyu. Twina announcement ya from welfare department. Nyebe jokeria gatho andu aria othe makoretwo magithi kuona our sister Sarah from praise team akoretwo EKU na ni murwaru ni ku admititwo na no wega na ni arakena ni kuona andu riria marathi kumuona na ni ndirakena ona no tucokerie praise team gatho he muthenya mwathire nginya mwe matiahotire kumuona tondu mwari aingi. Let's appreciate the team. Koguo kindly no wega Alice One ward bed number 12 agikona wende kumuona no muthito makanitha no gere hau uguo it feels good. Oni madiko maugite ndari murwaru andu okire kunyona na utiaritwo nu toko ni Sara. Koguo ensure no agerera hau. Our brother Mwangi uria muthuri uria wa security ni arakoretwo arwaritie the daughter muthuri uria wi haria kona ni arakoretwo arwaritie mwana wake na agakoma Kenyatta ona gutwika ni araumire but ena group the daughter is still under medication because she has to undergo several tests. Onake agikora kuheo teithio muhe. The same case to Sarah. Thank you Charity na Mwati for coordinating and Madam Monica Kubunya tukorwo na group also ya Sarah na no wega nyara marathi marutite indo cia oho nigetha tumuteithiririe bill wise. So please let's continue doing good. In the same note from welfare still twina mathiko muthenya wa keri na ni njui andu aingi anyu ni moi mathiko muthenya wa keri mama muwa one of the Deborahs and Mombi magakorwo Nyeri kuria gwitagwo Mutathini tetu Mutathini. Koguo let's purpose to attend, we go and support her as the family grieve. Koguo kindly let's continue contributing. O group ni ciuria ciikaga tondu mathiko ni ma Tuesday and we have to remit our contributions before tomorrow. So the groups, it's upon to you, please work harder so that we tackle that before then. And tukwithitie bado father-in-law wa MCA ni muthuri uria ikaraga haria fafa wa mutumia wake Rahab ambaye ni Deborah pia yatigitwo ni fafa wao, and it has been a journey. He has been sick. I'm for sure he has drained the family so much na ni wega to support MCA todo he has
always been supporting others. Lia mena mathiko guthie kwirutira mashakaya ko mobilize andu kumenya uri andu maguthie. For really the guy has really supported majority of the members here. Aria makoretwo in such situation. Koguo kahinda gaka tondu ni gake ni ni ngumuthaitha ndimwire. Ena group ya WhatsApp, join the group. Groups we are still going to do the same the way we do. Na muthenya wa umuthi kwina mucemanio wa mashakaya haria Blue Spring as from 5:30. Koguo twarikia kanitha also please purpose to attend mucemanio nigetha tugie no horo wa gubanga mathiko magakorwo mari muthenya wa gatano haha flyover haha ni hakuhi no haha. Koguo ani gwenda ko emphasize kindly ani njugaga ona tina uru na ni woni wakwa uyu ni wega nguthianagira na ni wega kurutanagira tondu nie kiria njitikitie ni ati mundu kahinda gake gakinya ni agethaga. It is very sad riria wina mathiko ati andu ni kuringiririo mararingiririo magoka guguteithia kana guka mathiko kwanyu kana ona wina ine igongona ni wega wikare wega na andu. Please apart from go contribute ndugakinyagie hau, ensure also you attend. Kana ni uhiki kana ni mathiko, get to know people. How do you create your social capital? Na nigiraga ngiwaga always please ensure ndugature we wika Nairobi ino. The closest brother and sister you have ni mundu ucio muikaranitie uria murutithanagia nake wira kuria wikaraga. That's the way we build our social capital. Ndugana twike mundu mwituria na tondu watwika mundu mwituria ni ukagia na undu urenda muingi na it will be difficult for you. Toria neighbor we maundu mau uthiaga uriku ndukendia gucokerie tondu for sure ni njui ta rutha ici nyiri njui andu ma Friday I can bet andu tukona na Friday I can count like 10 and tukamona Friday flyover mathiko. I know people who are always committed na tiate ne facilitation asa we sacrifice. You sacrifice your transport, your time, your resources just to ensure you build your social capital. No we watura nduthondekaga arata nduthianagira. I am sure your day is coming na tigo go threaten by the how ni gwitwara hetwaraga ni ukona andu magite murigo no ni kugia murigo mundu thiagira andu aria angi. Tau ni fiu ndiraigwa murigo wa mathiko makwa MCA hakwa. Koguo let me tell you, please ensure you are active in all ways. Na ni wega wingire thiini wa gikundi. Ensure you belong to a group. Thiini wa kanitha no ni tuli Deborahs, ni tuli Gideons na ni tuli youth. Ndukende gukorwo uri mushirika utanyitithanitie na gikundi ene. Let's make work easier for our clergy, even for our bishop. Ndukogage uri mushirika witu but you don't belong anywhere. We ugaga wi murata wa mutongoria, wi murata wa mutungatiri fulani. It will be difficult for the group leaders kwenda guguteithia tondu iko mundu arutagira andu aria angiri cheredi no gugakimwitiria kweli cheredi ndakamwitiria. Koguo ensure you belong to a group kindly. Karo no ego thina mbere na kwihariria no gutuhe presentation. Another announcement giki kimenyithia gia thirikari ko ni cibo uma kuona ongianirira no tondari ku ni ndikureke thome. Ensure kwina transition ya kuma NHIF guthie SHA. Even if there is chaos ni gwenda kuhimiza ithuĩ twĩ gũkũ na aciari aitũ aria twĩ na aciari me gĩcagi-inĩ kindly ensure you transit tondu he maũndũ ithuĩ ta Kenya tũhũthagĩrĩria ukamenya mari mabatarĩre ukamabatara mundu wanathiĩ thibitarĩ agekora ndarĩ kandi. You know how difficult it is. It is the simplest insurance we have. So please, even if it is not well settled, niĩ nĩ ngũmũhimiza ndĩmwĩre ensure you register. Na the easiest for now ni guthie the closest facility NHIF ĩrĩa hakuhĩ nawe, either ni Huduma Center, either ni registered agent kana ona harwara kana tukuhĩrĩirie. I was briefing admin, even though we are organizing tukorwo na andũ acio magĩũka gũkũ, we are not sure when, even it may not work out, I don't know, but ona tutanakinya hau ensure you register and you transit. Niĩ njugaga maũndũ marĩa ma thirikari ũbatiĩ gũkorwo namo. Ensure you have your birth certificate, ensure you have your ID, ensure you register for NHIF. Aiko ni wekire ũhiki, ensure you have a marriage certificate. Aiko ndũrĩ weka banga na ũkorwo nayo.
We have a simple way in our office. Please, maundu maria mendagwo ma thirikari, ensure you are aligned to that system. Todo ni uru gutengeraga riria wa mabatara. Ensure even you file returns. Cia KRA. Maundu mau do not ignore. Mundu ni ekoraga muthenya uria wa mabatara when it is too late. Koguo especially na thirikari andu aria mahingurire kambuni. You know it is 20,000 fine per year and 10,000 per month if you have VAT obligation kwa gwika return. Ta imagine ukiona kawira thutha wa miaka 5 na ni urenda compliance certificate na o mweri rege fine ihoragwo ya 10,000 na ndui tondu kuri andu aingi mundu eteirwo kawira ni mundu agikwira hinguraga kambuni na ukena VAT. So please, whatever it's required of the government to comply with, hatire hathara go comply. Twaiguithania hau twarikanire maundu mau twita andu priest tutigakoragwo thutha tukoragwo tumekite. Koguo ndona ta mwamaka no iyo ni yoma kaba kumwira ma twambiane ukwe na because I'm from Nyeri, I am a truthful man and that is the truth. Carol, let's appreciate Carol as she come to give her presentation. Tumuhulia ruhi wega ginya kinya haha. Thank you, Carol, for always attending church. Na ukorona kiheo kia wini. We envy you. Let's continue appreciating her. Kindly ciana ni itige kuma. Ciana coka itiga ikuma tondu muthi ni Sunday ya dedication. Kindly ciana, teachers, please allow the kids to stay here. Na mundu ra dedicated mwana be ready. Na Ngai amurathime. Thank you nyondo wa guthikiriria. Let's give Carol a chance. Methani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndi mwega, Ngai ni anjiguirire tha. Ndina kaundu kanini ndirenda kuga. Ngai anjikiire muthenya wa Sunday ongietagirira njikirirwo rwimbo rwakwa. Ni ndakorirwo ni mai nyumba na ndari ndi wika. Ngirigwo ni uria ngwika. Ngigeria kuhingura murango, ndautindika nja, mai mautindikaga thiini. Ngira Ngai waugire ndukanina andu aku na mai, na ngihumbira na ngikoma ngieterera uria Ngai egwika. Thutha wa ndagika 15 mwana wakwa ni okire, ngigua hurite mai mau na hinya muno. Akinjuria mamu iko, ngimwira ndi sawa. Na akimenya uria mai mau mekuma. No, mundu ena kiugo kia Ngai. Reke itugie na kaundu tu ungira Ngai. Nderire Ngai waugire ndukanina andu aku na mai, hingia uge waku. Ngai amurathime na amwike wega. Okaroeka nini tu.
you so much. Let's appreciate this beautiful lady. Itikira tu kumukuguira wega. Mugereria fiu ni undu wa kiheo kiu kinya gitei-ini. Ngai ni mwega na hindi ciothe. God is good and all the time. Itanauga kiria kiandehe haha nikanyambe njurie kiuria twirega kuheo homework na His Eminence the Grace Dr. Bishop JJ. Ngurie we witire umuthi ugioka kanitha? He mundu witire? Njika uguo tu na ndukahenie oko he mundu witire. Bishop Muthe, uhoro uyu make sure no wakinyira papa umwire andu ayo othe kaba tuhinge tondu ndeto ciake matiracigua. Ngai ni mwega. Ni urona uria mwikaranitie nake kokire? Ni wega ni kiroko kiega Ngai gutuhe muthenya uyu na kureke tukorwo twi nyumba-ini yake. Undu ucio ni muiganu wa gukungwira Ngai na makofi. Appreciate God for who He is. Ni wega makofi mau tu no mocio muriganitie kuri mariganitie na muka ngina murume hurira Ngai uhitari Ngai murire tutari Ngai. Just imagine how many of the human living creatures matano na kanya komuthi no nie nawe nituonire kanya komuthi tiguo. So it is always good and worth to tell God thank you. Si ni kweli? It is good to tell God thank you. DJ, Psalms 50 verses 10 to 15 nimurejetekageria na itanauga uguo nyambe appreciate the presence of our bishop, Bishop Muthe, makofi. The team of clergy, Pastor Washira, Pastor Dafashi, Pastor Getita, the entire clergy, wahamwe na our leaders from Pastor Charles, our chair lady, Madam Barire, and the all leaders. Let's appreciate them. The anointing that will never honor, it will never bless you. Ugiaga gukungwira acio tondu me hau ona we ndugakinya ho. Ndetiguo. Let's appreciate Dan na gututongoria wega. Na no igwa twira we no wa Nyeri ni mundu waragia ma. I can assure you Dan, in every desert of calamity, God commands an oasis of comfort. In every desert of calamity, heaven will command an oasis of comfort. Ona turbulence ino irathie na mbere iguru no ririko kaundu. Njira mundu ucio ngi iguru no ririko kaundu. Ndoka haha ni undu wa maruta. I'm here for the offering. No ndihoe na gitio kinene muno muhe maiki ingi mwe. Ndikwenda guthoma na githungu ng'ang'a wa bathi ni moratarania hura muno and we agreed. I'm a teacher, I'm not a preacher. Umuthi unjitikirie ndumire ciugo igiri no maka giciugo ciothe ndanatumira ndi gubundithia ciugaga atia. Ngutumira kiugo gitagwo exegesis na eisegesis. Tumagira thimu yaku kugungu maundu mangi tokuona Facebook nigetha tumenye wega wa maundu mangi. Eisegesis EI ni haria mundu wahunjagia ukireha matuhuhu maku. Allow me from theological part no maige na mujitikirie ndumire kiugo ki matuhuhu maku ukaheana uhoro gacoka ukauga nona wainaina uria smart hu ni matuhuhu maku. No ungiheana kiugo kigathiririe wega wa Ngai iyo niyo etagwo exegesis. Nitwanyitana. So I'm going to hermeneutic Psalms 50 verse 10 to 15 or 16 through exegesis.
Psalm 50. Give me another mic. Principal habari. Ngwenderea ikwanirira. Bishop Muthee njitikirie na gitio umuthi tuthome na Gikuyu and I use one of us. Tiate no kineme, but I'm not good. I interact much na Biblia ya Githungu. Thomera Psalms 50. DJ Joro, if it pleases you, you can put it on the screen. Thank you. Psalms 50, hajia verse 10. Nigukorwo nyamu ciothe cia githaka no ciakwa. Itikira tuthio kahora na witikire Bible urathoma ti yakwa ni yaku. Nigetha andu matigecirie nie mwene nyamu icio cia githaka. Ti nie ni kiugo kia Ngai. Nigukorwo nyamu ciothe cia githaka ni ciakwa. Ehe. Ona mahiu maria me ng'ongo ngiri na ngiri. Ona mahiu maria me ng'ongo ngiri na ngiri. Nyamu ciothe injoya. Nyamu ciothe ire njoya. Iria ciana irema-ini. Iria cire irema-ini. Gutire itoi. Gutire Jehova atoi. Aporugamire hau ndugaikare thi. Ngai arauga ndari kindu arabatara. Tuga ni hindi ya maruta. I'm still in the same mood. Let's appreciate Madam Bishop. Nĩ wega tũgakũrana gũtĩa arĩa matĩĩtwo. Ithe tiguo irathimo itigĩragwo Dubai kana China. Tũrĩ o nacio hau tũrĩ. The word is saying Jehova ndarĩ kĩndũ arabatara kũrĩ niĩ kana we tũkĩmũrutĩra. Gũtirĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ atarĩ. No thaa ingĩ ta washirika. Bishop Muthee allow me to use some of your logical words. Thaa ingĩ ta washirika nĩ tũrĩ ngoma ĩho. Tũthondekaga twaruta ciathi kũrĩo nĩ andũ aya. No nĩ ndĩmũbundithia rĩrĩa ndĩona kanya ga gũthoma. Teaching, not preaching, teaching. The physical reason for offering and the spiritual reasons for offering. And it is all biblical. Ndirĩ kĩndũ ketherera na kũu tũkaruta ũhoro ũcio wothe maandĩko-inĩ. Rĩu nĩ wega rĩrĩa tuoka kũruta, tũkarutaga na gĩkeno. Na twaruta purpose ya kũruta nĩkĩ? Thiĩ na mbere. Verse number 12. The purpose of sacrifice. Verse number 12. Ingĩkorwo tie ndingĩkwĩra. Nĩ ũndũ thĩ nĩ yakwa. Ona indo iria ciũire kuo. Carry on. Ingĩkorwo tie ndingĩkwĩra. Nĩ ũndũ thĩ nĩ yakwa. Ona indo iria ciũire kuo. Koguo tũtirutagĩra Mwathani tondũ nĩ mũhũtu. We no anyite o mũnyama wothe, njuge ta Bishop JJ, wothe acoke aingĩre na haha bypass yenogorere, aume hau mũndũ mũhũnu. Koguo tũtirutaga nĩgetha mũthuri ũcio agethe kanyamũ ga kũrĩa. Mwathani agocwo. Tũrutaga nĩ ũndũ wa purpose ya kũheana na nĩ tũkũmĩona verse 15 na verse 16. Then why do we give? Why do we give? Is it a call of worship? Verse 14 and 15. Atĩrĩ, rutagira Ngai igongona cia gũcokia ngatho. Rutagira Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho. Ũkĩhingagirie ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte. Ehe. Ningĩ mũthenya ũrĩa ũkorwo na mĩnyamaro. Mũthenya ũrĩa ũkorwo na mĩnyamaro. Ngaĩra nĩ ngagũthara harĩo nawe ũkĩngoce. Ta imagine ũkarogamia Ngai ũmwĩre he hĩndĩ ndarutire igongona. Rĩu ndĩ mĩnyamaro-inĩ. Tumĩra igongona rĩu we Ngai nĩgetha ũngwamũre mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa ndĩ. Koguo tũkũruta tũrutaga nĩgetha mũthenya wa mĩnyamaro. Am I speaking to somebody? Nĩgetha mũthenya wa mĩnyamaro igũrũ nĩ ũkaririkania. I came to the altar. Na he mũndũ watiga ikũmi haha. Ndiaga mwene mũnjĩre. Nĩgetha mũthenya wa mĩnyamaro rĩ haha nĩ ũhoro wa mawaina-inĩ tiga gũtheka. Nĩ ũkaria na igũrũ. Ũrĩre hĩndĩ ĩyo niĩ nyamarĩkĩte. You might be sick in the hospital. You might be ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ. Nĩrĩona mwene ikũmi. Tondũ ona gũikara ũguo ũtarĩ na kĩndũ rĩ. Ithe to mĩnyamaro. Noe nguo tũrega gũbundithio haha nĩ Reverend Joshua Simon nĩ nguo itũmaga. Ona ũngĩkĩra taya ũngĩikara hau marĩ. No rĩu nguo ciaku tũtingĩgwĩtĩkĩria na ciakwa tũtingĩikara ha. Koguo ndũgĩethe mũthenya ũcio wa mĩnyamaro nawe ũgetha nguo na gwĩkĩra teno ũgekĩra wĩre Mwathani mũthenya wa mĩnyamaro. Like Ezekiel did. Arũgamire akiuga nĩ gũkua niĩ ndĩramenya ndĩrakua. No a prophet Isaiah amwarĩria akĩongerera mĩaka 10 na igana. Ndĩkie nĩgetha tũrute indo citũ. Verse number 15. Ningĩ mũthenya ũrĩa ũkorwo na mĩnyamaro ngaĩra nĩ ngagũthara harĩo nawe ũkĩngoce. Iwaga gwĩka ũguo. Judgment and accountability. Verse number 16 na nĩyo ya mũico. No rĩrĩ ũrĩa mwaganu ũrĩa Ngai ekũmwĩra nĩ ũũ. Ehe. Nĩ atĩa we? No nĩ waganu wake wako wa kũruta ikara thĩ. Koguo ĩkorwo ndũrĩ mwaganu
muthi ni ukurugama na uruta indo ciaku mbere ya kigongona kia Ngai. Mwathani agocwo. Tusimame kwa miguu yetu. You can give me back the mic. Wona mundu tarugamite umenye ni mwaganu na ndugatinde ukimwira tona mugucemania mauma haha na nie ndigukoroho. We know the process on how we do our offering. Tukwaje na mwanya wa clergy na leadership na reiniera yothe na mwena uyu ungi wa kwaya na eno ingi yothe tutirigagiririo tuke kigongona-ini tondu kanitha ino nyihu wa ashas gwa gukora hari uri no rigagiririo uke kigongona-ini nigetha utap your offering no connect your offering nigetha riria ugakaira Ngai wi nyamaro-ini ndukamwira ndaneire asha A or B ukamwira ndokire kigongona-ini giaku ithe tiguo. Shika sadaka yako, tumshukuru Mungu. Ni wega Ngai muheani wa muoyo ona muheani wa muthi wa muthi ni twagutia ni undu wa kuigwa kiugo giaku ona gututongoria gitumi gia kuruta indo citu gitikire ucirathime uciamukire no ucirathime na ithu utuconnect nacio Mwathani na nigetha irathimo ciaku citume thutha twikage o wendi waku thiini wa Kristo Ngai twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kwaya. Wito
so much. Areme online na areme jawadhi ko sito siya kanida na bayo screen ine. You can be part of us by giving and we'll partner together. Uhoro wa partner no wari radio ne dan goda kwali uhoro wa tithe na thanksgiving na no wa hutio ne mandiko maria twathomero ni one of us. Leu ushers kindly pass on bahasha ciothe. Tuina bahasha ya thanksgiving, bahasha ya partners na bahasha ya tithe. We spoke this in 1 Peter 3 verse number 16. Leu gwada gwita thanksgiving. Oh, the thanksgiving kewe okwalitie na iguru ati no kagucokia ngatho nikio. You are welcome. Is your chance. Oh, the thanksgiving. Karibuni. Hata mwenye ako na zaka ya partners, you can join them. Partners and thanksgiving, we can join. Tithers ni omago kathutha wao. Even those with partners, please join us as well. Mwathani ndoka kugane wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunatia wambereire kiringa kiaya. Mwathani ndoka kugane wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunatia wambereire kiringa kiaya. Mwathani ndoka kugane wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunatia wambereire kiringa kiaya. I was expecting either of the clergy. Niundo wa mahoya. I'll only read with prayers. I'll not use any sprinkler. Bonnie is here. And Dero, tuape tuine murio hau, then we'll do the prayers. Tithers, you can as well prepare yourself. Thank you. Mwathani owe utoraga muyo mwindi na mihindi. We niwe Ngai wa ma na Ngai wa kihoto. Mbere no muthamaki mwega ni kuri namwe murite kiriko na Ngai. Na niguo makanyita mbego ya gucokia ngatho. Ni tondu ni mwarite kiriko na kigongona. Mwathani nikio moka gucokia ngatho kigongona kiama.
ririkana ona ya muthamaki mwega mokite muthamaki muthenya wa umuthi nigetha marie kiriko na bekigogona kiama mwathani maririkane Ngai wa Israeli baba bitu kuria marenda kuhingurirwo njira uroteka wa kumahingurira ni tondu wewe Ngai mwathani aria marenda wiguithanie nyumba ciao baba bitu ni mokite nigetha baba bitu murie kariko nao aingi ni mokite ni undu wa ciana aingi muthamaki ni mokite ni undu wa mawira mao aingi ni mokite mwathani ni undu wa family ciao magoka baba nigetha murie kiriko nao muthamaki mutura muoyo magogona maya nani ni ndamanyitithania Ngai witu ndamaroria na kuriwe baba witu roteka wa kuigwa magogona maya roteka baba witu matwike magwitikirika ni tondu wewe Ngai marathime magithie na magicoka muthamaki mahingirie o wendi wa ngoro ciao ni tondu wewe Ngai wiguaga Ngai wekaga na Ngai uhingagia ciiraniro thiini wa ritwa ria Yesu Kristo kuhoya na gucokia ngatho semeni amen wekeni kwa madhabahu. Thank you. Okay, tithers, is your time now. Aria mena tithe, karibuni na Mungu ambariki. Karibuni. Awa we ore igoro muno makeria baba wito giki ni gicunje gia 10%. Oyo ni watho uria wekirite igoro ria mandiko maku Ngai tuhingagie ugitura muthamaki ni uri tuheaga nyingi na ithuĩ tukoya kiria kinini gatagati-inĩ ka nyingi icio na nigetha tugoka tukaruta 10%. Mwathani nĩ kũrĩ amwe moete igana gatagati ka ngiri ĩmwe makoya ngiri 5 thĩinĩ wa ngiri 50 makoya nini iria mũno makĩria iria 10 gatagati ga igana rĩmwe Ngai baba witũ nĩ moka kũhingia kĩrĩkanĩro gĩaku baba na tondu ratira mwathani niwe utwathite twikage oguo haya ni amwe muthamaki moha kuhingia mugambo waku uria baba witu wandikite mandiko-ini maku turumagie baba witu ririkana mawira maya Ngai iria baba witu marutite kuhitukira kiria mahete wiki ino iria baba witu mahetuki muthamaki mahete kuhitukira mawira maria baba witu tumete mafauru iria Ngai witu mahete Ngai witu kuhituka na muthamaki kugiginyana kunene muno makiria na nie baba witu utandungata yaku mwathani ni ndanyitithania igongona riri baba ndaritwa igongona kigongona githeru na nie ndoka ndari thunguthia mbere ya maitho-ini maku mwathani reke ukinyirirwo ni mutarariko uyu wa igongona riri Ngai witu muthamaki maririkane rathima mawira mao kigongona mwathani horia mihuko yao na mibibi yao Ngai witu goria maimagara na mahunduka reke monage wega waku na utugi waku reke monage baba witu mbura yaku ya kirathimo tora umeiririe mbura yaku
gutura umonekanire ni tondu wi Ngai. Baba witu ni kuri angi maikarite thi ni marendete na ngoro cio no ni maremwo. Ni ndakikuhoya Baba witu kimahotithie na nigetha muthamaki mwega tukinyanirie muthamaki kiriko giki utwathite thiini wa nyumba-ini yaku Ngai. Ndakugoca, ndakwambararia na ndaguteya mbere na mbere ario aithe witu mari mbere yaku. Mwathani mahingirie oria ngoro ciao ciendete mawira-ini mao, nyumba-ini ciao, ona kuria mathiaga mathio. Reke mbura ya kirathimo ĩmairagĩre muthamaki mahinda-ini me mothe. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ gũkaũku, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na bũthi, reke mbura ya kirathimo ĩmairagĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen. Wekeni kwa madhabahu. Mungu wetu ni wa ajabu, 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 oh, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Wacheni tusimame na miguu yetu. Let us stand ili tuweze kukaribisha watumizi wa Bwana. Thank you. Riria theru makaingira riria theru makaingira naine kwenda gakoro riria theru makaingira namakirwo ni mwatoria namakirwo ni mwatoria naine kwenda gakoro namakirwo ni mwatoria iria theru makaingira iria theru makaingira naine kwenda gakoro iria theru makaingira. Amen. Wacha to appreciate our general overseer. Tupige makofi mazuri to our bishop. Karibu sana papa. We may have your seats. Ona inyuige ina gĩikaro. Umuthi o toria muwi ni muthenya wa dedication ya ciana. Mwiharirie nĩ tondũ tũkũingĩra ũndũ ũcio immediately after our sermon. Twĩna ageni aitũ matũcereirie ũmũthĩ na nĩ wega tũtambũre ageni aitũ na mbere nene itanatambũra arĩa marĩ haha mbere. Angĩkorwo wĩ mũgeni nĩ hĩndĩ wathoma na ithuĩ gũkũ rĩa mbere, oya guoko wĩ hau ũrĩ. We recognize your presence. Here oya guoko. Rogamai tafadhali, rogama hau ũrĩ. Yes, yes. Twawakaribisha sana. We mwenyeji gũkũrũgama karibisha mũgeni ũcio. No mwĩre karibu gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Harĩa hena thĩna harĩa. Mũtiona mũthuri ũcio na mũkĩrĩa nyenji hau. What is happening? Thank you. Nĩ mahũrĩrwo hĩrĩ wega. Twĩna mũndũ gwĩtwo Matha wa Mau. Ũkaha. Nĩ ahũrĩrwo hĩrĩ wega. We appreciate you. We love you. Tomoko tomoko. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani akumio. Amen. Mwathani agocwo. Amen.
Jesu nĩ mũrĩithi. Ĩtũngĩgĩũka niĩ nĩ njũkire nona ndoka mam nona nĩ ndĩmwathĩki Bwana Yesu asifiwe. Ona korwo ngumo no goci icio he handũ irĩ coka finally nĩ kanitha ndirĩ mũgeni ndanoka kanitha ũyũ itarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa na mwathani akahe kĩndũ gĩa kũrĩa na mũhoere ndikarĩre mwathani akumio mũno ndanoka kanitha ũyũ andũ matekũmenya nyumĩte kũ na thiĩte na kũ na njĩkaga atĩa na ngauma gũkũ makĩmenyaga nyumĩte kũ thiĩte kũ na njĩkaga atĩa rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri bishofu tondũ wanatuĩka stairs ĩmwe ya iria ndakinyangire ngĩgakinya haha ndĩ ũmũthĩ na no kĩrimũ kĩrumaga kĩambĩrĩria gĩakĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai nĩ anjĩkĩte wega ndokaga gũkũ ndĩ na aruma ta igĩrĩ thaa ici ndĩ na nyĩmbo ta 35 na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũririci rwĩmbo rũngĩ rũrauga we Ngai nĩ wangĩririe mĩhaka mwathani agocwo. Waringirwo nĩ tha ciakwa endere niĩ ndetururĩirwo mũno ũkĩaria ciugo cia thaiko nĩ ũkiuga nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa unange mĩgĩko no igũre hingo ciothe iria niĩ ciahingagĩrĩria unange mĩgĩko no igũre hingo ciothe iria niĩ ciahingagĩrĩria nĩ waheire kĩrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no ngĩe nakĩo ũkĩnginya kũrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no nginye kuo we Ngai mĩhaka ya gwitũ we nĩ wangĩririe Jehova mĩgĩko ya gwitũ Ngai ũkĩmiunanga. Haleluya. Ndathiaga kwarĩria rĩera rĩa mũtũrĩre wakwa ngakirio nĩ mĩgambo ya kũrĩa njiarĩtwo na nĩ yanagĩrĩra mũno ĩkoria thoguo na nyũkwa narĩa thoguo no wanatuĩka ũguo ĩkoria thoguo na nyũkwa narĩa thoguo no wanatuĩka ũguo nĩ waheire kĩrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no ngĩe nakĩo ũkĩnginya kũrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no nginye kuo we Ngai mĩhaka ya gwitũ we nĩ wangĩririe Jehova mĩgĩko ya gwitũ Ngai ũkĩmiunanga. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ ngũrekereria rwĩmbo rũu hutie rwĩmbo rwĩtagwo ithuĩ twĩ ng'ondu o hanini njoke njikare thĩ. Jesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ. Mwathani ahereire rwĩmbo rũu UK ndĩmũrĩtie gũkũ ndĩ nĩ kwao no witũ rĩu gũkũ eha Mũgĩkũyũ mwena ũyũ eha Mũkũrinũ mwena ũyũ hatirĩ ndonaga. Mwathani akĩnjĩra we matha ũrĩ o ng'ondu nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka ũkahũnĩra Britain na no ũgacoka Kenya thayũ. Ndoka ndathire nyinĩte rwĩmbo rũu ithuĩ twĩ ng'ondu ciana citũ. Jesu nĩ mũrĩithi nĩ ũmenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne. Nathime Ngai amũrathime na mwĩke wega njũkire na gĩtĩo kĩa Mheshimiwa Simon harĩa na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thank you for the opportunity. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you very much. Twina mũgeni ũngĩ ũgwĩtwo Mrs. Sir James. Okahaha kababe. Come say hi, just say hi. Nahũrwo rũhĩ rwega. We miss to see those flowers. Thank you, Bishop. Bishop wakwa, Bishop Dr. JJ Itahi, Bishop wakwa, Bishop Muthe, my pastors, Pastor from America, USA, Dafashi, Pastor Washira, Pastor Getita, my twin sister, Firis, I'm here. Mother Nyagosho. Atumio the Adiboras, Mother Nyagosho. Kanida the Mother Nyagosho. Emoti Anyona. Etiniosio.
mami wanyu no ngangĩgĩthiĩ kũraihu ĩta ikaraga akĩroraga ciana ciake nĩ ndoka haha na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndigwĩte ndĩ o mũhonoku na nĩ njikagia ritho na ngoria mũhana atĩa Ngai no mũrathĩka Ngai witũ mũrathime mũno nĩ ndakena nĩ kũmuona na ndoka haha tondũ kwa baba witũ rĩ no Ngai ngĩkĩũrio nĩ mũndũ Ngai witũ amũrathime twĩ hamwe mũno na nĩ ndakena mũno. Thank you. Asante muhure rũhĩ rwega. Twina very good. Twina mheshimiwa wa Mwea. Ni ahure rũhĩ rwega. Ole ohetwo gĩtĩo nĩ aheo gĩtĩo muhure rũhĩ rwega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũrĩega kanitha. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega gatatũ. Ta ngeithie ũguo njigue wega. My bishop JJ, Bishop Muthe na kanitha wothe ũyũ ũhunjagio na ũtongoragio nĩ mũrĩithi witũ ũgwĩtwo Bishop JJ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwaũra wa Mwea na ndĩ gũkũ nĩ tondũ wa my bishop JJ. Ndũrĩte ndarĩirie nĩ ngũka kũndũ gũkũ nĩgetha njũke kwĩ mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ nĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa ngoro citũ ona mona tũtarĩ hamwe. Nĩ atiragĩrĩra ngoro nyingĩ, nĩ ndĩmumaga thutha, nĩ atiragĩrĩra ngoro nyingĩ na hĩndĩ ĩmwe nĩ wega kũ appreciate maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũndũ ona akorwo we ndoĩ akamenyaga nĩ hutagia ngoro nyingĩ ona ingĩ itoĩ. Ndĩ ũmwe hutagia ngoro yakwa my bishop hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana kiugo kĩa Ngai. Itanoiga ũguo ũngĩ nĩ ngũkĩte na my clerk wa county assembly itũ ya Murang'a. Nĩ thiti wega akĩmũgeithie my clerk. Asante sana Mheshimiwa Simon wa Mwea, Your Grace and the General Overseer wa Priesthood Church, Bishop JJ na Bishop Muthe, House of Clergy, athuri a kanitha na Kristiano. Njĩtagwo Kuria wa Thũita na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Bishop JJ nĩ njũkĩte haha maita maingĩ na nĩtũcemanĩtie na maita maingĩ, no mũthĩ nĩ ngwenda ũmenye hanini tondũ nĩ nyonaga ndũnjũĩ na nĩ nyendete kũnyiha mũno. Niĩ nĩ njikaraga mũno ngĩkauga njĩtagwo ũũ. Niĩ ndahonokire ndĩka mwana kanini ga kĩrathi gĩa gatatũ through kanitha wa Full Gospel na gwitũ nĩ Gĩtũgũ na pastor wakwa etagwo Pastor Gĩcanga, na rĩrĩa ndarĩ kanini ndetagwo gatigiri karĩa gakuire Jesũ na itwa rĩu ndatuirwo nĩ Esther Girigasha. Ndĩrecira nĩ ũranyona na brother yakwa etagwo Kijana Irũngũ Kijana. Ũguo nĩ ngũyũ nini nĩ wakwa na rĩu ngoragwo ndĩ o mũcirika wanyu tondũ niĩ ndĩ diaspora Christian wa kanitha wa Kamũtĩ-inĩ. Na rĩrĩa wokĩte kwamũra Reverend Mwangi Sakayo ndarĩ hau na ũmũthĩ njũkire kũrehe this friend of mine. Mheshimiwa ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno. Rĩrĩa yothe twĩ nja wa bũrũri athikagĩrĩria mahunjio maku na akĩni influence. Niĩ ndĩrokire Monday for the last 1 month ngoretwo ndĩ India na nĩ ani influence gũthikagĩrĩria mo na ndĩramenya twĩ live no nĩ ngwenda kuga ũũ. My bishop nĩ athomagĩra kanitha wa Anglican
Right Reverend Gichere ni aguthikagiriria muno. He hindi ndiraikaraga ndi neighbor yake itathiete gwakwa to nie ndi muthuri wa Archdeacon na Canon wa kanitha wa Anglican etagwo Reverend Lois, na ni undu ucio ni ndiramenyaga ni aguthikagiriria muno. Umuthi ni ndetamburukia hanini nigetha umenye riu ucio watu akungeithia ukangeithia unyitiriire. Mwelode Clark na Clark ni kuga ni nyuithagia muma MCA mwa mathura, nganyuithia muma speaker na nganyuithia MCAs, na MCA age impeachwo no itweke mudi keu ni nyandika marwa ati no impeachwo agenenehio tore uyu anenehirio agituika munene wa board ni ndi mumunyuithagia muma ucio na ngamwandikira marwa na no ni ndi marihaga andu aya ni custodian wa standing orders na mawatho mothe maria mekagwo thiini wa bunge. Muthuri uyu riria athurirwo na riri ni ria keri tukoretwo nake bunge ya Murang'a maita meri, riu oka ndamunyuithia muma maundu ma watho na mothamaki ni maritu muno. Athie board-ini riu nie board ye ngoragwo ndi secretary uguo ndipotaga kuri we. Anjira muthenya wa ira ndimurehe ndamuria no mutumia wakwa nguria tondu Sunday ndikoragwo ndi munene ngoragwo ngiathwo tondu ngoragwo ndi haria toria maitu itu ikarite haria ndiraheo rutha njuke nigetha tutungate na inywe. God bless you so very much. Thank you muno. Niĩ njũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ ti our bishop. Ũguo mwegua mwerwo na our crack twĩ nja ya bũrũri ndĩmwĩraga ũngĩenda kũrikĩra na gũtũra Ngai nĩ wega ta thikagĩrĩria JJ kaingĩ. Na ndiramũgana atĩ tondũ ndĩ gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai ũguo ndĩroiga njugaga ona itarĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩre niĩ na Kristo nĩ tũrĩ ndũgũ na nĩ ndĩmwenda nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ndutire. Njiguaga rũgano rwa JJ akĩheana ndarũringithania na rwakwa ngona ta irathiĩ igatwarana ũguo igathiĩ ũguo ikanyitana kũrĩa Mwathani atũrutĩte nĩ tondũ nĩ tũrutĩtwo kũndũ kũriku mũno nĩ Ngai ũyũ agagĩtũkinyia harĩa tũkinyĩtie. Makĩria ya gũkorwo ndĩ mwecimwa ndĩ ndungata ya Ngai nĩ hunjagia na to kũhunjia gwiki ndĩ kũndũ ona niĩ njikaraga hau Bishop JJ ikarĩte ndĩ mũthikabu wa kanitha wĩtaga Holy Ghost Christian Church and School. Ngaheo ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũrũgamĩrĩra ũtungata wa Ngai na mawĩra macio mothe ndutaga ndĩhokete Ngai ngĩmenyaga maũndũ monene ma gũkũ thĩ mothe nĩ magathira no kĩrĩa gĩtagathira nĩ ũthamaki waku wa Ngai. Ngwenda kũmwĩra o kĩndũ kĩmwe andũ a kanitha ũyũ korwo no mũmenye na nĩ njũĩ nĩ mũĩ na nĩkĩo mũkaga kĩrĩa Ngai amũhete mũngĩtũra mũkĩgitĩrĩte mũkĩmenyereire na mũtikareke gĩthecangwo nĩ thũ. Mũkwenda njokere hau korwo no mũmenye kĩrĩa Ngai witũ amũnengerire mũngĩkĩmenyerera na mũkĩgitĩre mũtikanae kũreka gĩthecangwo nĩ thũ. Tũrai mũgitĩrĩte mũthuri ũyũ na kũrĩa mwathagĩrĩria kwa Ngai kũu nĩ mũgakinya. Maũndũ marĩa mwathagĩrĩria mega rĩrĩa mwoka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ sermon ciake nyingĩ nĩ aragĩria andũ ũhoro wa mĩtũrĩre ya mũhuro wa riũa nĩgetha we ndũkerute muoyo ona ndũkonete ihinda rĩaku rĩa kuma thĩ ikinyu agakũhe ũmĩrĩria wa gũtũma ũthiĩ na mbere. Ndamũthaitha tũrai mũnyitĩrĩire mũthuri ũrĩa nĩgetha ciugo ici atũheaga cithiĩ na mbere na nĩgetha ngoro citũ citũre cikĩihũragĩrwo rwĩga rũrĩa rumanĩte igũrũ kwa Ngai witũ. Nĩ thĩti akĩmwĩra marĩtwa makwa njũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũrĩa ahunjie ũmũthĩ ndĩ haha njigue wega njoke ndĩmũ appreciate nĩ ũndũ wa ciugo njega ekagĩra ngoro-inĩ yakwa ona atekũnyona ona atekũmenya kana nĩ ndĩmũthikagĩrĩria. Bishop Muthee ndoka kũmwĩra nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ atiragĩrĩra mĩoyo mĩingĩ nĩ atiragĩrĩra ngoro nyingĩ iria ciĩrirĩirie ũthamaki wa igũrũ. Ngai wa mwamũrathime na mwĩke wega.
Asante sana. Muthuri ucio ni anengererio bahasha. Ni njui ndanoka ku appreciate uguo moko matheri. Na muthuri ucio uguo watura tumugitagire ithu tumugitagira nginya nguni na mageteke. Ungerehe wana tukuringa tango ithang'eni. Muthuri ucio nahore uruhiru wega. Aria mekudedicate ciana ino ni kandi tondu mutirahetwo ni mukuona mweni na ciringi 200 akuhe kandi ya mwana waku. Twina mundu gwitwo Mr and Mrs Kiarie. Kiarie urari haha utai na mutumia rehe mutumia ucio haha na ndugathi kahora ndukagie thia titoni wahikanirie. Ona ginya ni arerurire uria Kiarie ruhiru wega. Mutiuke timu ya Kiarie haha na mwina ndagika 2 tu. Kiarie riu wi muthuri wocio ati woyo Mwathani agocwo ringi hamaritwa mako njitagwo Rosemary wa Kiarie niwe uyu. Wa mbere ni gucokeria o mundu ngatho ni mwagegiririe ngoro citu. Nie mutia njui no ni mwarugamire na ithue mugituhota muno mugitu support mugituhoera na wata mugiturehe uhiki Ngai wa muoyo amurathime. Mwathani arogocwo ngeithie yugo ni undu wa Mwathani njuge ndi mwega ni onokete Kristo Ngai ni murithia wa ngoro yakwa ni ikaritie ngoro yakwa ndi na thayo rira ndarugamite ha ndarugamite ndi mwanake riu ndacoka ha ndi muthuri. Mwathani arogocwo ngaigua ngeneire Ngai ni undu wa uria mwokire njokeria kanitha uyu ngatho muno ni undu wa uria mwatu supportire. Mwathani arogocwo ni mwatunyitiriire mugicoka mugiuka njokeria hunjia itu ngatho ni mokire na njira nene muno ngimona athuri ngiona yuthi ngigua ngenete muno. Ngai wa muoyo amurathime ni mucokeria ngatho ngina mweni Bishop Mutheni undu wa gwitikira gutwarana nanie na kunjitikiria uhiki wakwa utangathwo guku. Mwathani arogocwo na njokeria andu eri ngatho marugamire murona atherete he andu eri marutire wira uyu. Wambo ni uria Wambo ikoguo na hena Magimso ikoguo. Ngai wa muoyo amurathime ni undu uria mwanyitiriire. Thengio muno ndacoka nigetha ndungate o uria ndiratungataga. Aya ni ageni aku rugama ithutha wake murore na guku. Ngai rathima muci uyu no tume maturie wendo magenda wiguano gutikage ngucanio iria ikoraga mucie mwithi no hindi ciothe macira magacira me kindu kimwe. Rathima wira moko mao rathime maciara manda yao tuma mathereme na mone gikeno mone thayo. Kirathimu yaku kimauragire ta mbura na kira giothe marikae kigacirage riturira Ngai ithe na muriu ona wa mutheru uguo niguo twahoya ugani ameni. Asante sana igaido cianyu hau. We have mundu gwitwo Mr. Richard Wangari kuma kuria Gaf ni kurugamirirwo ni mundu gwitwo chairman nehe maguta. Mwarani rathima wira wa moko ma Jabeo akiruta wira ucio bururi ucio wa Ruraya ni tondu ni arikogonize kiogona giki na maguta ma muthikabu witu. Murathime no mutheremie kiria rehutagia gigatherema maguta ma guthondeka utonga maroge iguru riake ritu ni Ngai ithe na muriu ona roho mutheru uguo niguo twahoya. Amen, amen. Asante sana. Reke iturugame tusimame. Mugikia maitho no muone ati haha mbere hena ugemu ungi utari wa kawaida. Ni ndiwe ni amarutire wira uyu no mundu urutire wira uyu ena mutwe mwega. Ndeti mundu mwega. Deborahs
Deborah sinema huriro hirwega. Yes, Deborah sinema tuonia ne mareciria wega Ngai aromurathima. Twina mundu gwitwo DJ 44. Si ufanye ile kitu kwa haraka haraka. Tusalimiane kwa hewa namna hii. Patie jirani high five, mwambie umesalimiwa na Mokorino. Mimi si mgeni hapa. I will always say I'm a product of this church. Si hata nyinyi mnajua. Wacha kwanza kabla sijaenda mahali Unajua anajua bishopu na Wakorino wako hivi. Kwa hivyo sinikimbia hapa niguse mafuta alafu nikifanya kitu iende kiendanga. Haya. Mukitaka mafuta kama hiyo mnaniona. Weka mikono juu Mr. DJ twende. Wapi makofi tafadhali? Hebu sana kweli leo utale nani dikiuma totale nawe. Haya. Haya weka mikono juu. Haya shikilia DJ. Ndio tunaanza Apatie jirani mwambie nego die tuthiete. Mwele na hinya nego die tuthiete. Haya kila mtu weka mguu ya right mbele hivi. Sasa hapa nataka utembee kila mahali. Sawa sawa? Uko tayari Chege? Tuende kazi. Weka mguu ya right hivyo. Haya. Haya tembea. Tembea. One, two, three. Higher. Priesthood. Hai, 1, 2, 3, ruka. Dosi yako. Kula. Mumeona mafuta inafanya kazi? With this humble request, Mam Bishop, kuja.
She will be and she will always remain to be my favorite mom. Kuja mami. I have another favorite mom. Nimuite. Mom Joan. Okay. Okay, mamu. Pastor Joan. Pastor Joyce. Wow. Unajua na kuoneanga Facebook. Finally nimekuona live. Ikara hau. Asa ikara tu hau. Pastor Joyce kuja. Pastor Getita. Yes, sorry. Daktari Bishop, hawa ndio wamama wangu favorite. Kwa hivyo ile siku utasikia hata nimeenda Githima, ujue lazima nipitie nione mama. Roho yangu itulie. Umenipea ruhusa niko namsalimia nikienda. Haya, mkiniona huko mtu asiniulize swali, nimepewa ruhusa na dadi. Eti go. Sawa sawa. Kila mtu weka mikono juu, Mr. DJ twende kazi. Haya. Check 1 2. Haya, kitu yoyote inazuia tusiimbie Mungu ishindwe katika jina la Yesu. Haya, weka mikono one more time, Mr. DJ twende kazi. Karibu. Alafu DJ nitafutie wimbo yake. Wapi nduru ya dadi wewe? Yaani vile miaka inaenda ndio you look more handsome. Haya. Shikilia DJ. Ukahada dinani. Sitaki kumdansisha sana Sasa nataka tuimbe kawimbo na yeye. Kake. Original owner ni wewe. DJ, hebu ifinye tuisikie. Hakuna mufia. Kuja hata wewe. Kuna wakorino motioke oka ha. Naomi. Ihida rege ya Martin. Ihida rege. Wakorintho muko wapi? Yenyu yuko kwa roho. Sasa tunataka display ya hapa leo.
Turenda display. Iko sawa DJ? Kuna mokolino mwingine? Haya, tuna mokolino munini. Haya, uka. Haya, hitokera haria kwanza, iria fafa. Iria fafa. That is grace. Ono wa kamera. Jeremia itako Jere. Now, sijui kama mnajua daddy anapenda Wakorino. So you know the root of daddy? Ni moe root yake, etuo? And we do honor him, si ndio? Na vile mumeambiwa tutakuprotect daddy. Mawe ikirusho tunashika. Kabla ikufikia wacha tutandike kwanza. Ikifika kwako itakuwa kokoto. Unaweza toroka. Etugo? Haya, iko tayari? Nataka tuimbe wimbo inaitwa Ihidarege. Sawa sawa? Ihidarege. Ihidarege. Ria mudu wetagwo Martin wa Janet. If you're ready DJ, twende kazi. Haya, weka mkono moja juu namna hii. Haruka kidogo. Roga hanini tu. Ruka kidogo, ruka su. Kwa sababu nimewambia Bishop hata ipigo tukiwa sawa sawa. Bishop hata ipigo tufanya nini? Oka daddy na giteo kinene oka. Sasa hii ndio wimbo yangu ya mwisho, nirudishie Bishop Muthee. Haya, weka mikono juu. I need you to bless our Bishop Swen. Amen, amen. Tupigie papa makofi akiketi chini. Nemuonekana nĩ rwĩmbo mwagaga. Hiyo kitu tutairudia Sunday. Mnataka turudie tena Sunday? Muko na DJ 44 magoka? Nĩ mahũrũhĩrwo wega. Gũtirĩ kũrĩa marĩgu.
tukuigua kigo kia ndagika 20 niguo tu dedicate ciana uria ndenda kumurehera haha na rutha rwa our general overseer Ndagitari JJ is one of our sons na njira aragera ni njira njaga angithii uguo no atuike mundu ithie ni ciaku wega ndimurehere Pastor Charles. Pigia makofi mazuri. Wapi makofi ya Sarodhi, Sarodhi. Sarodhi, Sarodhi. Wow, praise the name of the Lord. Let us appreciate Bishop Mude. Thank you, my Bishop, our General Overseer. Thank you. Niko hekanya gaka na nigetha hujie na nigetha aria maugite hujagia hindi ria wikiria mamenye riu wi sawa na thank you. No anina bara itu na Madam Senator. Thank you. God bless you so much. And all the team of clergy. Today I'm privileged. Todo the clerk wa Assembly gukuna no rihanaga. Kogu after this kejikia kido tumeta kodo komwe nwega gwitetera. Thank you. God bless you so much. Our visitors, Bishop Mwea wa Mwea ena Mother ya kurathime. Ndakona ndaririkana kwi hindi ndenda kuoha kiremba muiritu wetagwo ria wa murimo wa gwitu ainaga wega akanguciriria kuigua kuoha kiremba ndera mai mamu akirega ngimwira nimekuonana na muraika Mikaeli ndimenyaga ahatire kunginya umuthi uyu ndoka kwi bishop akinjira nake giake gikoragwo ngoro koguo ngiiganira giakwa kingoro. Amen. Thank you. God bless you so much. Let us go direct to the word of God. Ndaheo ndagika 20 na nigwathika getha hindi wengi gana heo andu akamera kaindre nigwenda mwikaranga muga zoom haria bishop ari getha andu makona umuthi by God's grace ndirahunjia my senior aikarite the hallelujah yes mutigaciria ati hunjagia ovyo ovyo atari kuo today by God's grace hallelujah amen. In the book of Exodus chapter number 2 Exodus chapter number 2 thamaigire kuma muraini wemwe. Today we have dedication na nigwenda kwaria uhoro wigi kuhitha na kumenyerera kioneki na kumenyerera mwana ni tondu ni kiheo tuhetwo ni Ngai. In Jesus name. Thama. Na riri ni kwari mundu umwe wa nyumba ya na riri ni kwari mundu umwe wa nyumba ya Lawi wahikirie muiretu umwe wa nyumba oro yo ya Lawi. Nake mundu wanja ucio akigia ihu agiciara kahi na riria onire ati ni kana gathaka muno agikahitha mieri 3 na riri riria onire angihota gutura akahithite agigathondekera gathanduku ka marura agigathinga na rami agicoka agikaha karami mutwe katweku agikira kana kau theinie agikaiga ithanjĩ-inĩ theinie kũu hũgũrũ-inĩ cia rũĩ. Nake mwari wa nyina akarũgama nake mwari wa nyina akarũgama haraya na hau kari niguo amenyage undu uria na riri mwari wa Firauni agiikuruka niguo agethambe rũĩ nacio ndungata ciake tu na riri mwari wa Firauni agiikuruka niguo agethambe rũĩ nacio ndungata ciake cia airĩtu igicangacangaga
kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, nake akiona gathandũkũ kau ithanjĩ-inĩ thĩiniĩ, akĩrekia mũirĩtu ũrĩa wamũtungataga, akĩmwĩra akagĩre. Agĩgĩkahingũra akĩona kana, na atĩrĩ, gakenge kau gakĩrĩra, nake agĩkaiguĩra tha, akiuga atĩrĩ, kana gaka nĩ ka Mũhibirania. Nake mwarĩ wa nyina akĩũria mwarĩ wa Firaũni atĩrĩ, nĩ ũkwenda thiĩ ngagũtware mũtumia Mũhibirania mũreri wa ciana nĩguo akongithie kana gaka? Nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ĩ nĩguo, gĩthiĩ. Nake mũirĩtu ũcio agĩthiĩ agĩta nyina wa kana kau, nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, oya kana gaka ũthiĩ nako ũkanyongithĩrie, na nĩ ndĩrĩkũheaga mũcara. Nake mũtumia ũcio akĩoya kana kau agĩgĩcoka gũkongithia. Nako kana kau gagĩkũra, gagĩcoka gagĩtwara kũrĩ mwarĩ wa Firaũni, gagĩtuĩka mũrũwe. Nake agĩgatua Musa akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ ndakarutire maĩ-inĩ. Thank you, may God bless his word. Ũmũthĩ twathoma the verse yothe nigetha tutikarenge tondu ndagika ni nini. Kĩo Ngai kiuga hĩndĩ ĩmwe twana tuothe twatũhĩ tũragwo, tũrĩa twarĩ mĩaka 2 gũcoka thĩ. Ndĩgũkorwo kwĩna mũtumia ũmwe wa nyũmba ya Lawi wagĩire mwana na akĩhitha mwana ũcio mĩeri 3, ĩro ũcio ũngĩ mĩeri 3. Thutha wa kũhitha mwana ũcio mĩeri 3, akiona ndangĩhota kũhitha mwana ũcio hĩndĩ ĩngĩ, akĩoya mwana na akĩoya gĩkabu, agĩikia mwana, agĩcoka akĩhaka rami mũtweku nigetha maĩ matikaingĩre morage mwana. Agĩcoka akĩoya mwana ũrĩa akĩmũtwara River Nile, akĩmũtiga hau tondũ hinya wake nĩho wakinyĩte. Na kiugo kĩa Ngai kiuga nake mwarĩ wa nyina na kana gaka tondũ nĩko Musa, akiuma nyina thutha, agĩthiĩ akĩrũgama handũ haraya nigetha one nĩ atĩa gũkũhanĩkĩra mũrũ wa nyina. Mathaa magĩkinya, mwarĩ wa Firaũni agĩũka gwĩthamba arĩ na ndungata ciake. Hĩndĩ ĩrĩa onire gathandũkũ, agĩtũma ũmwe wa ndungata cikagĩre. And the Bible says hĩndĩ ĩrĩa ahingũrire, akiona nĩ kana kega ga kahĩ ka Mũhibirania. Onokorwo ithe nĩaugĩte ciana ciũragwo, ndaigana kũraga Musa, akĩmũkua nigetha athiĩ nake. Nake mwarĩ wa nyina na Musa agĩthiĩ he mwarĩ wa Firaũni, akĩmũria no kwethere mũtumia Mũhibirania nigetha kũrerere mwana ũyũ, na hĩndĩ ĩrĩa gatua iria akana gũcokeria. And the deal was sealed. And the Bible says Musa atua iria, nyina akĩmũcokeria mwarĩ wa Firaũni, na akiuga ndagwĩta Musa tondũ nĩ ndakũrutire maĩ-inĩ. Mwathani agocwo. Musa agĩciarwo nĩ kwarĩ na ũgwati tondũ ciana ciarĩ ciũragwo, no nĩ kwarĩ na hinya wa destiny ĩrĩa yagiririe Musa atuĩke wa kũragwo ta ciana iria ingĩ. When you have destiny in you, ona kũngĩũka maũndũ, destiny nĩ ĩgitagĩra mũndũ. Destiny nĩ kwaragĩrĩria. Destiny nĩ retha uti. Koguo onokorwo ciana ciarĩ ciũragwo, Moses was not an ordinary. And so the destiny stood. Nekiambĩrĩria kũrũa mbara. Destiny kĩrũgame kĩambĩrĩria kuga iria ingĩ nĩ ciũragĩtwo, no ũyũ tondũ ti wa kawaida nĩ ngũmũgitĩra na ndĩmũmenyerere. I have come to let you know, if you have destiny inside you, andũ no marũe nawe, no destiny
kĩgirĩrĩka andũ no magũthondekere kĩũndũ andũ no magũthinĩkanie andũ no magũkĩrĩre but the destiny that is inside you it will protect you. Destiny has a voice. I declare today may the destiny that you carry may speak on your behalf in the mighty name of Jesus. Mũndũ wĩna destiny ndatũraga nĩ tondũ wa gũciarĩrwo kũndũ kwega, ndatũraga nĩ kwaga mbara, ndatũraga nĩ gũkorwo environment njega, atũragio nĩ hinya wa kĩrĩa gĩatũmire aciarwo. Ũmũthĩ ndarĩria iroto ciaku, ũmũthĩ ndarĩria cioneki ciaku, ndarĩria kana gaku ga kahĩĩ na ndadeclare atĩrĩrĩ nĩ gegũtũra muoyo onokorwo Firaũ augĩte koragwo. The destiny will preserve you. Amen. Tell your neighbor I have a destiny. Praise the name of the Lord. Twana tware tũragwo no gaka gatiarĩ ga kawaida. Turn to your neighbor and tell him all heart tokana nguĩte, tokĩoneki nguĩte, tokĩroto nguĩte, gĩtiganaine tũrĩa tũngĩ tũgĩkua Musa ndakuire. Whatever you carry may God preserve it. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. The Bible says 3 months Moses was hidden. 3 months kana gakono korone gaciarĩtwo gatiamenyekaga kana gekuo tondũ nĩ kahithĩtwo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kinyaga ũgakorwo wĩna kĩndũ, ũgakorwo wĩna kĩroto, ũgakorwo wĩna kĩoneki no nĩ kĩahithirwo. Ũmũthĩ tuoka kwarĩria kĩoneki kĩu wĩnakĩo onokorwo nĩ kĩanahithwo, ndoka kuga atĩrĩrĩ gĩtingĩhithĩka tene na tene. After 3 months Musa ndakĩahithirwo rĩngĩ. Kĩoneki gĩaku nĩ kĩhũranĩtwo nakĩo, kĩroto gĩaku nĩ kĩhũranĩtwo nakĩo. Ũcio warĩ mweri wa mbere kana mweri wa kerĩ, no wetatũ wakinya gĩtingĩgirĩrĩka. Kĩu ũtũrĩte ũkuĩte I declare the 3 months is over. No rĩo tũraga kũhithĩte no kinya kũrekererie. Tell your neighbor we are coming out. We are coming out. We are coming out. After 3 months. After 3 months. Nyina wa Musa akĩremwo. Tell your neighbor wananyita mũno, wanakirĩrĩria, wanagunĩka, wanaria ũru wakwa no mĩeri ĩtatũ yathira-rĩ. Thutha wa mĩeri ĩtatũ the destiny cannot be concealed. Akĩoya gĩkabu ona ndekũhota gũthika kũhitha Musa rĩngĩ. Akĩoya gĩkabu. Tell your neighbor gĩkabu. Ndoire ndo oire gĩkabu tondũ Ngai nĩ ahũthĩraga iria nduhu nĩgetha aconorithie iria njũgĩ. Ngai nĩ ahũthagĩra kĩndũ kĩroneka ta atarĩ kĩo nĩgetha andũ mamenye ti mbarathi kana ngari cia ita itũmaga tũhotane no nĩ guoko kwa Ngai. Akĩoya kĩondo, ndeithia na kĩondo. Hallelujah. Akĩoya kĩondo agĩkĩhaka rami, agĩcoka akĩoya Musa. Thank you. Hallelujah. Akĩoya Musa akĩmũikia kĩondo-inĩ. Tell your neighbor kĩondo. Kĩondo nĩ handũ ha gũthimwo, kĩondo nĩ handũ ha mĩhaka, kĩondo nĩ kĩaragia. Wĩrĩa waikio kĩondo nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩka, nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩkinya nĩ tondũ nĩ wekĩrĩirwo mĩhaka. Musa agĩikio kĩondo-inĩ, but I bless the name of the Lord. Ndatũria
wakorire kiondo-inĩ tene na tene nĩ kũrĩ ndaimono cia kwanyua hĩndĩ ĩrĩa wageria gũkĩra na ciaragia tondũ nĩ kĩondo ikauga nĩ tũkũrigicĩirie na ndũngĩkĩra na ndũngĩtuĩka. Hĩndĩ ĩrĩa wauga nĩ ũgũthomithia mwana kinya university kĩondo gĩa kwanyu nĩ kĩaragia gĩkauga thoguo akinyire class 6 maitũguo akinyire class 7. How comes ati mwana waku no athiĩ university? Tell your neighbor nĩ hinya wa kĩondo. Nikio if you enter a supermarket and you carry a basket or a trolley, wambĩrĩria kuoya mũcere, sukari na maguta, nĩ harĩ handũ hakinyaga kĩondo gĩgagũkararia kĩaihũra wageria gwĩkĩra kĩndũ kĩngĩ gĩkauga ndingĩkua makĩria moguo. Nĩ kũrĩ andũ me haha mĩtũrĩre yao yaragerio nĩ kĩondo kĩrĩa waikirio gĩkwĩraga gwitũ tũkinyaga haha, and you can't go beyond this. But the Bible says Musa ikio maĩnĩ mwarĩ wa mũthamaki agĩũka gwĩthamba agĩceracera akĩona kĩondo. Tell your neighbor akĩona kĩondo agĩtũmana kĩgĩrwo, because destiny has power of attraction. When you have destiny, Ngai nĩagũtũmanagĩra na Ngai nĩagũtũmagĩra andũ arĩa megũgũteithia getha kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. On Sunday I told you this. Yusufu kĩoneki na kĩroto gĩake gĩtanakinyanĩra ambire gũtaũra iroto ciene, na akĩmwĩra thaa ici ũrĩa ndĩreka inyuĩ mũrauga nĩ kũhunjia, no niĩ nĩ kĩoneki kĩa mũthikabu ndĩrataũra, na tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto nĩ agatũma gĩakwa gĩtaũrwo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I'm in the 13 minute, 7 more. Agitumana kiodo kigero. Destiny has power of attraction. Thĩna rĩu ũkoragwo haha, because destiny no ĩgucia andũ agũgũteithia kana andũ agũkũraga. That is the problem. No ĩgucia andũ agũtũma ũkinye kũrĩa wendaga gũthiĩ, kana ĩgucia andũ agũtũma mũranwo na kũrĩa ũthiaga. Garũrũkĩra mũndũ mwena mĩhehu mũrie, wanguhĩrĩirie ũguo ũndeithie gũthiĩ kũrĩa thiaga, kana wanguhĩrĩirie ũtũme njũranwo na kũrĩa ndathiaga. Protect your dream. Today I will do part 1. Idetikia oge. Yeah, get that. Not a series. Our bishop ahujirie the affliction for the destined series mugwaja. Na ithe ingĩkĩmũtũkia he mbara nĩ ndakiuga tũmũmore hekaru. Okay, thank you. Njiguaga bishop ahunjia akera mweni note. So Evangelist Bonnie note. Power of destiny. Egushagia atumakitoma iroto ciaku ikinyanĩre na ĩkagucĩrĩria andũ mangĩtarũranga iroto ciaku. Na mũndũ ũmwe nĩainĩte gwĩciria nĩ Ndemethio akĩina ndũkanathiĩ kũgucia ũkore wagwatia kĩũra.
koguo no wiguage neti ĩritũhĩte no harĩa ũkaumĩrĩra ũgĩciria nĩ thamaki ũkore ũgĩciria nĩ ciũngũyũ ũkore nĩ ciũra. Power of destiny. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ wa mũthamaki areheirwo kĩondo akĩruta Musa amũbara akĩona gaka nĩ kana ga kahĩ ka Mũhibirania. Mwarĩ wa mũthamaki arĩ na kĩroto na kĩhoto gĩa kũũraga Musa nĩgetha ateithie kĩoneki gĩa ithe Firaũni gĩkinyanĩre. But power of destiny nĩ koragwo na hinya wa preservation. When you have destiny in you, mwandĩki wa thaburi akiuga ona ingĩtuĩka nĩ kũhungũrĩra mũkuru wetu mata ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio igũtũma makũke ũnjaragĩra metha o harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku. When you have destiny ona mbara ĩngĩthondekwo Ngai nĩ atũmaga umĩre wĩ mũhotani. When you have destiny ona andũ mangĩkwarĩrĩria Ngai nĩ agũtigagĩra ũmwe wa kũrũgama nawe. Ndakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokũhe ũmwe ũngĩkuona kĩoneki gĩaku. Ngai arokũhe ũmwe akorwe mwena waku. Today as we dedicate our kids to their aciari, we have responsibility. Hĩndĩ ĩrĩa nyina wa Musa amenyire ciana nĩ ikũragwo orire na mwana ĩra ũcio ũngĩ akĩũra na mwana. Because thĩinĩ wa ũtũũro we have the natural and the supernatural. We must do the natural for God to do the supernatural. Akioya mwana akiura nake kiwendete rĩ no nginya ũkĩgitĩre. Tell your neighbor no nginya ũkĩgitĩre. You have responsibility ya kũguard kĩu Ngai akũheire. Na nĩkĩo on Sunday ndakwĩrire arata nĩ mathimo. Nĩ kũrĩ mũrata wa kũrĩkanĩria nake twerwo mitha nĩ yathira kamwĩra twĩrĩgane. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũbatiĩ gũkinyania gĩti-inĩ ya kanitha kamwĩra twaririe. Nĩ kũrĩ wagũka gwaku waigua nĩ agũthagũtha ũkauma nja na ndũkareke aingĩre tondũ ũrata ũkinyĩte hau. Na nĩ kũrĩ mũrata ũngĩmwĩra njoera thimũ bedroom. Sokera hau. Hello. Arata to arata. Urata nĩ ũthimo. Nĩ ũthimo. Ndamwĩrire gĩcagi nĩ kũrĩ mũrata wokaga akerwo agucie ngũnia maikare na mathĩ hau nja tondũ revo yake nĩ ya ngũnia. Harĩ wokaga agakora tũikarĩire ngũnia tũgetio sturu ĩrutwo nja we nĩ ambambata nĩ akĩra ngũnia agaikarĩra sturu. Nĩ kũrĩ wokaga mami akaheherera mũndũ akamwĩra arai itambaya metha-inĩ tondũ ũcio no cio nĩ atũmaga tũthiĩ tũgakombe cukari gũtauma. Ũrĩa mũndũ ũmwe ũrona ta wĩ Ndateo ina bara. Praise the name of the Lord. Bishop Muthia arauga ndateo ina bara na niĩ ngamwĩkĩra hinya
ona Jesu ndonire thayo. Protect. Nyina wa Musa niwe worire na mwana. Kewe nakio. Aria tura dedicate ciana mothe. Thutha wa kuma kigongona-ini, you have responsibility. Take care of the generation area Ngai akwihokeire. Mwathani arogocwo. Right now twina ciana tene tutioragia ciari na ciari ni mahanaga tari Ngai tondu gwi kundu ungithoma Bible kaigua Bible yauga ni nie munene wa ita ndauga uguo ni kuga ndangi question wo. Ithwe ni twethambaga ukienda kumira kambi mamu akauga ndugathie kambi wa muria niki agakwira tondu ni ndauga. Full stop. Weciretio kuheo gitumi kia why utabatie guthie kambi ukerwo tondu ni ndauga. Let us take responsibility. Mwathani agocwo. Thaa ici twina ciana iratu question na gakwa kaigana emwe ndute. But na maundu maria mekuo ni ati marakuria kiuria waki ono ukienda go proof we muciari wa meherero kamenya for sure ni athima uge wakwa. My boy in the left hand erega kwirwo ni nyina a complainete ati nowe wandikaga na left. Nyina akimwikira hinya akimwira andu aria mandikaga na left ni ogi. Athekire ndagika igiri akimuria koguo guku family no yothe. Thank you and God bless you. Amen. Amen. Hey, hey. Hey. Sarovi. Aini ne kiu. Iyo ni product ya papa. Tome rohero wega. Hey! Amen, amen. Otoria ari mutugo bitu. Hende ciothe kiugo kiario ni turehaga sacrifice kigongona-ini. Ni hindi ya kurehe sacrifice itu kigongona-ini. Twaima hau ndiramurehera munene witu our general overseer Dagitari JJ atu dedicate ciana na tuhe Holy Communion. Kuma hau urato thimu umenya wa gukinya parking no ndona amwe wao na wagakonia ngiugo uguo fati gukorwo ukite haha ukaiga Mwathani hitha ni undu wa destiny no wenjekirire otugo toro ni ndungata yaku watwariria twakuigua tuiga amen kigongona-ini twetikaniria na uge ucio ni tugutura tutiaga maguta na kigongona giki gitwaragiriria. We thank you, Lord.
Wacheni tusimame. Ni undu wa gutigithukania section hiyo na giturugame ni gukurumirira wewa gwirire abadi Asifiwe. Hallelujah. Murarathime ne dukete wa Ngai. I really missed to listen to him preaching when I'm here. Todo neginyirwo ni uhoro wa ate ndaga riria ndi murwaru. Niguo etamburukie. Riu ni nani ndamenya ndikurwara ringi. Ngoka tutamburukie twi hamwe. Na tutietamburukia wega. Nigugatha Ngai ni undu wa mweshimwa murata wakwa gwitikira guka na thire munene wa ihinda inene nguka nginya wa uhingia kuma totongana last week na wakinjukira na kiraka andu ara mama tukoma itone mawe uguo niguo twametaga hende ya muthubari ucio ni kiraka wa muthubari ucio riu athiko icio marauga Clark na mahota kugweta tani riu nie nondu wa matuko ndingihota kuga Clark ni ngwiruma riu no njugira kiraka thengio bwana kiraka ni undu wa gwitikira guka uguo bunge itu ya rugonge ruria ni ndugamirire wega kanitha-ini umuthi. Thank you. Aya kurinwa itware othe meguku. Thank you the team of clergy, Kababe and the rest. I really appreciate your presence here today. Na mwitikire tuthi uguo.
Amen. Jitikeria gohe wira muhuthu muno tondu twarekanire we be the brother's keeper. Nataka nionyeshe yule mtu. Omodo anyonie. Nitwareka na tukahena nie mudra okeririe na mudra rehire kanitha nyonia. Mundu anyita wake urehire igana kanitha wa thutha akwapi huyo akwapi hapo asha Steve dokira MCA no era haga ati MCA arehire Steve hapana hapa hauhena corruption MCA mtu wako kwapi urana mutumia waku ucio ro undu umwe ti mutumia waku bas Steve urehira u ya nataka kuona hapa Ann nionyesha ulileta nani leo Ann my friend pale kwa mlango, the brown beautiful girl. Nionyeshe hakuna ati Passat. Hawezi leta Passat, hiyo ni mzee wa hapa huyo. Ongeda hela mwai. Hata mzee mwenye nyumba unaleta. Kindly let us take it as an initiative. Neguo walkira roshine whether but make sure you have a new person you are bringing to church. Ogore gumugera maira mere kwarahura uria owi wakiro muria Eunice no turathi kanitha ucio ni sawa ucoke wethe ugi utoi murashomanetie thoko kana mawera-ini ukamu invite church gwitu, and that is the way to preach the gospel. That's the way. So wacha nione Jumapili kina nani wataniletea watu wageni, mtu mgeni. Aya, weka makono chini, wacha nione mtu ataamsha mwingine tukuje. Wonderful. If we go using mimi Detro gato mokeri na ko mokeri arauga tene akajokeria. Hii dunia iko na maneno hii. Bada ukaa hata wewe ni gwendete muno, anekule tumire nawe. Na unajua nakupenda sana. Na unajua tulitoka wapi na wewe. Mwili tu utosema nidie. Hado mathiko-ini na ndari mwega. Ndari mwega. Yeda hanago. No abene anyendete na ni ajoe no ni ndiamwe. Ribu merido rimwe ogu atagweterera program. Rimwe ndimurega ni waka kwigurukia. Ngigwa mundu imetara kuwa ndo-ini ige augite muthuri tayo mwambu anire muhunjia tayo mithe kirugama makiamba riu othe kurora riu hau ni hendendeire kumenya matha, and from that day we are great friends. Ndenda tuge atiriri murithi ni onire andu mwaheni kuri no ciengime hau no moke tuine hamwe ukai Hosea mufeo gokoragwo wi wa githomo gitu na ukena rwimbo ruu Murithi ni onirio Adamu ahendio akiumbura ni agoka enyira ciarwa rike nyamũ ya thĩ ũthamie Murithi ni onirio Adamu ahendio akiumbura ni agoka enyira ciarwa rike nyamũ ya thĩ Adamu ahendio akiumbura ni agoka
twinero abetio kaya menite tone wekane oya kwa bana igoro dorere irene igene mwanani maika maga igoro kane inene yako ine ya wakanyumba yothe narerenga magadeo narokogorwa yotione veiga inene yako ine ya wakanyumba yothe narerenga magadeo narokogorwa Igogonare manere otera Yehova tuira Jesu ezugie Kama imanore tiode Abiri atuira no digumo ige Akemirie kaina igogona Madina manu na maidori Akemirie kaina igogona Yehova tuira Jesu ezugie Kama imanore tiode Jehova tiare jike mono Akere kinele kaya mwelire Aruta mwana igogona Jesu ezuge Ikema imanore tiode Ejera muta magiana Nafira onine onire Nisiri wone Ratia manike Akerine adona igogona Itegai mato athuri na tumia othe na anake na iretu ona toe na tuyetu okera itoro inywe kwerireirie ndera muoyo na mokerireria oro rio amotare wa maeni igwa igetina kenyumba iyo ono kiothe na
kwa ulio Petro na Jakubu na Johana irama makemugaira inya muingi no theri munene aotwarera ndorere ironoke igwa igetina kya nyumba iyo aonoke Jesu akiriano ne Paulo wainuka mena baranda hapa balekinya kore atomone Petro akimayo diorama Jakubu moira wa magogona akera ndone jugoke timia niti tukatere igwa igetina kya nyumba iyo yaona kya Jesu akiriano nekomoda imenywa mena demwera nama ore otaruragia egetina kiria kaya itereirie maguta matheru tiga igutuka muigwe inyuothe nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake ndwatakeciarirwo igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo yaũhonokio Jesu akiriano nena Paulo tu akĩmũrene Jesu agĩithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petro na Jakubu na Johana irama akĩmũgaĩra hinya mũingĩ ndogori mũnene aũtwarĩra ndũrĩrĩ ihonoke igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo yaũhonokio Jesu akiriano igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo yaũhonokio Jesu akiriano igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo yaũhonokio Jesu akiriano Ona nini ndakũgeithia guoko kwa ũrĩo ndakũgeithia hinya mũingĩ umagaririe ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Thank you. Ngwenda kware ciugo nini tondũ mathaa maitũ nĩ mega ma kwamũkĩra ciana. Biblia yugaga na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ watũraga Jerusalemu wetagwo Simeoni nake arĩ mũthingu na mũigua Ngai na nĩ akinyĩte hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makanyarirũrwo no Roho Mũtheru atũraga hamwe nake nake mũndũ ũcio nĩ arĩragira nĩ ruo rwa Roho Mũtheru nĩ ndungata atonete Kristo ũrĩa wa Mwathani nake agĩtonyio hekarũ-inĩ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru na rĩrĩa aciari a kana kau Jesu magatwarire harĩ Ngai thĩinĩ nĩgetha magacoke kũrũgama na mũtugo wa Wayahudi hĩndĩ ĩyo Simeoni agĩũkĩra magũrũ-inĩ make na agakĩiyũkia kana kau moko-inĩ make akiuga akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjũraga ũhoro-inĩ wa ngombo yaku thiĩ na thayũ ona ũhoreri o ta ũrĩa wanjĩrire nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ meyoneire ũhonokio waku ũrĩa wathondekirwo o mbere ya irĩndĩ ciothe nĩgetha ũtheri wa kũgirĩrĩria andũ ndũrĩrĩ ciothe ona wa riri ũgakinyanĩra. Ũyũ nĩ mũnabii ũrĩa warĩ mũkũrũ mũno wetagwo Samueli Simeoni na nĩwe mũndũ ũrĩa waikarire thĩ mũno erĩtwo nĩ Ngai we ndũgakua nginya ũkona Kristo tondũ nĩ mũtugo wa Mũyahudi mwana aciarwo agatwarwo moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai agatherithio na ndini ciothe nĩ ciĩkaga ũũ
kwa jaci arata kwa wana haha tugina na wa Korino methiko iria kahĩ gatwaragwo na methiko iria kairĩtu gatwaragwo na no mutugo mwega na mutumia rĩrĩa angĩkorwo atarĩ kanitha na umĩte nĩgetha thia kohoke angĩrĩkia kuohoka nĩ agĩrĩire kũhoerwo kana gũtherithio agĩcoka kĩgongona-inĩ wĩra ũcio ngũciria timu ya clergy nĩguo ĩrora ngoretwo ngĩmwĩra mũrute na kũmabundithia ithomo-inĩ iria ingĩ ciothe the days for cleansing after delivering a baby. Na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũũ kana kĩrĩa gĩatũmire nginya ũyũ Kristo Jesu we mwenyewe ndatuirwo wa kawaida atĩ tondũ nĩ mũrũ wa Ngai mwana wake nĩ oirwo na agĩtwarwo hekarũ-inĩ na akĩrathimwo o ta ciana iria ingĩ na ũrĩa wamũrathimire ndamuonire tondũ nĩ akũrĩte maitho make magatiga kuona no rĩrĩa kana karehirwo erire Ngai rĩu nĩ hĩndĩ ũkũnjũraga nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ndungata yaku thiĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ etereire gũkũ thĩ aikarĩte etereire tu o mũthenya ũrĩa gakenge kau gagakinya moko-inĩ make na arĩkia gũkarathima akaugĩre oro athiĩ arĩa mathomaga Bible makĩria nĩ marĩnduĩrĩria haha manjĩre kuma arĩkia ũũ aikarire thikũ cigana atakuĩte tondũ hatirĩ ũtungata ũngĩ wa mũigĩte gũkũ. Let me tell you something, nĩ wega ũtũũro-inĩ waku gũkoragwo kwĩna kaũndũ gakũigĩte ũngĩkorwo tarĩ kaũndũ nĩ ũgũthiĩ na kaũndũ nĩ kaũndũ ona kamwe ĩrĩ na mũndũ kĩndũ ramenya kĩhinya kuoneka tarĩu Wainene 6 ũnjĩre nĩ ũkangũrĩra ndege we nĩ ũramenya nĩ ũkagũra no nĩ tũgũtinda tindĩkanga koguo hena gĩtũmi gĩaku kũhũrwo mĩaka ĩngĩ 40-50 gũkũ tondũ nĩ ũrĩ thirĩ ikaraga mena ũndũ ũkuohete ta mũtumia ũgwĩtwo Hana ũyũ watũire arĩraga arũgamĩte na kiugo kĩa nĩ ngona ciana ciakwa koguo ũndũ ũcio nĩguo wamuohete nake Simeoni ũyũ atũrire no getha akona mwathani tondũ nĩ erĩirwo thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai kuma Isaya gũkũ ũguo nĩwe tu mũnabii ũrĩa ũgakorerwo nĩ Kristo. Kristo ndakorire Jeremia, Kristo ndakorire Isaya, Kristo ndakorire Hagai, Kristo ndakorire Habakuku, mũndũ ũrĩa twagĩrĩire na mũnyaka atĩ kĩrĩa kĩarathĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno nĩ hĩndĩ kĩahinga. Niĩ no hoye Ngai tu atũteithie ũguo tũrĩ haha maũndũ marĩa manerwo nĩ magekĩka magekwo tũkĩonaga na magekwo hĩndĩ itũ tondũ Simeoni orakorwo ndonaga I think he is the most proud prophet atĩ kĩu gatũire kĩragwo nĩ gĩgwaka kũhonokia thĩ kĩu gĩkahonokia thĩ nĩ niĩ gĩakora na nĩwe wamuoire moko-inĩ make arĩkia kũmuoya moko-inĩ make ũngĩthoma hau thĩ ndina mahinda maingĩ ma gũthoma nĩ aririe ciugo nyingĩ ciĩgiĩ kana kau tondũ augire na nyina na ithe nĩ magegire nĩ maũndũ marĩa mũndũ ũcio aririe nĩ ũndũ wa kana kau nake Simeoni akĩmarathima atĩrĩ akĩra Mariamu atĩrĩ kana gaka nĩ gagatuĩka gakũgũithia ona gakũkĩria andũ aingĩ a Isiraeli na ningĩ nĩko gatuĩka kĩmenyithia kĩrĩa kĩrĩtendagwo ona rĩ rũhiũ rwa mbara nĩ rũgagũtũrũkania ngoro yaku we mwene na meciria maku na ngoro yaku ihingũke. Ta imagine ũkĩrwo ũguo ũtwarĩte mwana atĩ rũhiũ rwa mbara kana gaka nĩ gagatuĩka gĩtũmi kĩa aingĩ kũgwa ona angĩgũkĩra. That's a very hidden statement ĩrabatara kũbundithio mũno twĩna time tũkwĩrwo ũguo nĩ atĩ aheragwo atĩ kana gaka na nĩ nyina wĩnako na ithaa marongia haha mbere ya mũtungati no nĩ amera kana gaka nĩ gagatũma aingĩ magwe ona angĩmokĩre agĩcoka gĩthira mbere kĩmera na nĩ gatuĩka ta rũri rwa gũtendagwo na wewe nyina mwene nĩ ũgatũrĩkio nĩ rũhiũ rwa mbara getha ngoro nyingĩ na meciria maingĩ mahingũke. Na ngwĩciria rĩrĩa Jesũ anjirie kũhunjia meciria ma andũ aingĩ nĩ mahingũkire tondũ mũthenya ũmwe agerete ha mũthuri augĩte kũhaica mũtĩ nĩguo amuone tondũ arĩ mũkuhĩ mũno ona ta mũhunjĩirie rũhiũ rwa mbara rũgĩtheca ngoro ya mũthuri ũcio akiuga nĩ ngũrĩha. Ta menjiro kĩtũka handũ na mũndũ araugire igũrũ nĩ ngũrĩha kamũria kĩ nĩ ngũrĩha aca makarora kĩ nĩ ngũrĩha na nĩ gũikũrũka araikũrũka tũthiĩ ngarĩhe wagĩrwo kĩ ngũkũnera gwakwa kwa Jorio nĩkĩ ũrarĩha ndĩrarĩha maita matatũ kĩ nĩ matatũ ekinya rĩu Jesũ akĩona mũtarĩ mũndũ wĩna thĩna kumbe nĩ atheciwo ũrĩa ũrũhiũ rwarirwo atĩ nĩ rũgatuĩka rwa gũtheca nĩ rũgatũma aingĩ magwe na angĩ marũgame auga nĩ ngũrĩha
makinya kwa Jesu metha-ini ona kwake metha-ini ona ndarareka mugeni ari arauga ni matatu mundu ndana ya ng'ombe yake mwe araneo 3 mundu ndana ya mugondo mwe araneo 3 mundu gari araneo 3 ta imagine na gutihunjitio injiri na gutuma hota call na shugoria ciariro na monabii atega kanega gatuma inge magwe ona ngimokere maundu mau manjire gwikika automatically. Omothe ciana iria turamura haha tureko uri mutugo uria twarutirwo ni anabii tondu ithu tu ciana cia nabii ona ciatumwo nigetha ciana iria igoka haha tucirathire maundu maria mekwanjia gwikana kuu thutha uyu ona ni makagegia andu tondu Biblia ukaga ati Jesu wa miaka minini ni atigirwo ni nyina hekaro-ini na magethie magikinya mucii magikora matire mwana riria mainukire gwetha mwana mamukorire hekaro-ini ewa miaka 12 aking'eng'ana na thuri na andiki marua nginya makimuria watu koneke nyina no wamuririe wanje koneke na kahe kau gacokeria nyina kae otae ndire hingo itarekorwo biacara-ini cia baba. I will always be in my father's business. I want to tell you dedication yale yake to mwana one Simeoni yale ya kumuhikurira destiny itagiaruga milioni kafuri destiny itagiaruga milioni gwa shameigwa negobe shameigwa destiny itagiaruga milioni ne kopo mutharafa igoro destiny itagiaruga milioni gutheshwa na itimo tondu ciugo iria mwana bia ugire share powerful and whatever is spoken by a prophet it will remain a prophecy in Jesus' name. Can I have those mothers now? Nataka watoto mweni wale munataka niwatie wakfu. Turenda gutangatha tondu Biblia yugete ati onia mwana waku njereregereire kugera nona kuranda kauma. That's what I want to do. Nenda kumathereria tondu tigane uguo ona nie ndikire ho tiga mamia ndoririe ya kanitha kuria mangi ndwarite uru no mamia kindoria ya kanitha. Kujeni nyinyi wote beba Kujeni nyinyi wote ona aciari acio maracokio kanitha mari kihinda riu riao. Come with your child and your sacrifice. Ukana mwana na sacrifice ya kigongona ine menyeria mwana njira ira yagirirwo ni guthiira na ndehingo akoimayo ona kura nikio mukite haha na nikio turi haha tondu aciari aitu ni matumenyeririe njira ona riu turi akuru tutihindi tutohota kumioma na njira no ni njaga mutikana nogio niyo ya kureha ciana kanitha. Kanitha ni huthiraga mbeca nyingi maintain kirathi kiu gia ciana ondo mwe na arimu anyu ona irathire cia extension na kuria thutha ku DJ Pancras kuria thomithagiria teenagers wira na gurutagwo ni arimu atiche and the rest of the team o ti wira munini
andå aitå mwanya no må thä na nguo ici atä na no nä tu mwä tä kä rie gå korwo na ngåbia kanitha na akå rinå nä karå gendo tå thiä te ndanjä rä irie å å guo må nyitä te twana twanyu mami kå hä rä ndanyitä two guo ngä tå rwo kanitha wa independent ngä rathimwo na maä marä handå kabå yå inä tondå guo nä guo kanitha å cio wekaga ndä må nenanene ndatwarirwo ningä o hangä harä må ndå akinyä ria mä aka ya å teenage ningä ngä kwo kaå ndå kangä ngä nenaneneha tuä ka må teenager ngä ikio rå ngä batithio thiä te å guo ngereirio magongona mau na no gå korwo nä mo managiria ngue kana nyone mä tino kana nyone ndirå igongona rä rä a tå rekera ciana cianyu å må thä nä igongona tarä u Simeoni ekä ire nyina wa Jesu na Jesu na ithe akimura mwana uyu agatuika ki na ithu tu hamwe na tungatiri itu turandikire ate mwana uyu na ciana ci mugweta na moko manyu ni igatuika kindu kia bata mutururira-ini tondu mutingiingirio nyumba eno na mareho mbere-ini ya muthinjiri Ngai magacoka matuike aici ahuri maraya ashirikina kana itoi kana mwana utangiguteithia turenda ku declare ati mwana uyu ni akauma na thome ukene ugu ni kuga atia ni ugakorwo ho nigetha wone irathimo cia mwana ucio nie ne ngwitia ndi mbere yanyu tondu wa kurathimo gwakwa ndi munini ni gwatuma ndure na maitu uria nginya mura mukinyira handu muramumenya inyuothe na muroka muramwikira candle lighting haha na turacoka turamutwara kaimbaga na inyui at the age of 94 ari yagira kindu arathimirwo hindi imwe ni mutungatiri onawe ndukumenya muthini kigi kidakurathimira ni uri menya thutha tititherwo mundu ucio wa Ngai he kiria augire Simeoni arekia kubukara thima Jesu erire Ngai reke ni ethie ngahuruke wira wako no wathira na ni ndona kiria wanjirite ona korwo ni mutumu muda mune no ni amunyitire akira Ngai okire kethi ngahuruke ni ndigũthie kuhuruka tondu twaikaraga na thuria ne maranjira turutarute wira hanini na kwĩ maũndũ meho tũrabatara kũigara-ini haha hapa na pale kiasi no nĩ ngwenda ngoro-inĩ yakwa mwaka ũyũ kaira mũgĩe tũngĩ ngoro ndĩ mũndũ wĩna thayũ mũingĩ mũno nĩ ũrĩa Ngai ekĩte ũndũ ũngĩ wa mũico biũ nĩ gũcokia ngatho tondũ wa atumia aya me haha a priesthood na twana tũtũmũrehete maya nĩ maciaro ma wendo wanyu tondũ mũkĩonania mũrĩ andũ mendete me handũ arĩa macocete makĩruta kĩwĩra gĩkĩ makĩrĩ o handũ etiguo hari mundu mwende eithe guku kana ndari kuo no he mundu wi handu mwende nginya getekirika kuruta wira uriku tondu ngekirwo na maciara maya mothe hatirero wa muti wa icembe ati tene makondo maguire ni kurirwo kiinuka ngane meigua ihie tikuhia ni bathi hane handu mundu amukenu koguo na inyo atumia priesthood ni mwangenia muno ona inyo muikaire na kuuthi mudorete kugikoro kuri ona kahinya ikayo kaundu todo imucokio ho ringi todo miaka 20 to 30 oniguo kanitha rogakorwo ho uyu mweshimu oniguo kanitha rogakorwo ho miaka ngitwendi ithu tutikohota guka haha ringi aneo mabishofu so mungitiga kuogia na twana tuu ni mahitia muno koguo na iritu arenge na marekirira githomo makarega kugia twana Sabina ni mwagirire kurora hau muno wangari maitu iyo maneno mwangalie tondu hota guteta imu nyingi muno thukuru ugicoka kwiria rais huna chochote riu koguo Ngai amurathime nie ngwenda kudikitisha na ici no ngwenda manyi na mau mabe mauge ciugo ici thutha wakwa o manyitete ciana icio okay aikoro we hau na we na mwana tiara registered only marokaga haha ekamituki uke haha utika advantage ihinda riri nita mwana waku uke na hihike na gine ukurathima to nginya ukorwo ati ni wari registered uka tondu ihinda ni rigikinyire na wakuma mwaka wa mbere nginya wa 12 tuhike kanitha wa tutifatithagia ciana ni kwamura twamuraga mwana
we don't baptize children. Tondu mwe maundu maugaga na makiari na gukubara kwiragwo gubatithagio wikete atia. Weri riu witekio wito na doctrine to ni mwana kinyi miaka 12 amenye kwihia niki amenye uru niki ni tugacoka tumubatithia na ruwi. No riu haha turamubatithia na kwa moko tu na mai athimi twarikio guo tuthigongona riu ringi. Gucira gona no maroka aria makinyete tuge na tunwa twanyu na nimukwanereire rira tugwika mitha ino. No maroka. Okay. Tondu Ngai we mwena hinya wothe ni etikirite gutuma wohoke na duone uru no ndu wa utugi wake na ake ningi agakuhonokia ugwati-ini ucio munene wa guciara ni wagirira ugathe Ngai nama na uge u riu ambiriria kuga uguo. Ni nyenda Jehova tondu ni aiguire mugambo wakwa ngikaya akiigua ngimuthaitha kuona ni andegeire gutu gwake tondu ucio ni ndimukayagira matuko makwa mothe ndarigicirwo ni mihindo ya gikuo ngakinyitwo ni mitangiko yari yakwa ngoma ndonire thina ona kieha ngikaira ritwa riaku Jehova Jehova nindaguthaitha hatura muoyo wakwa Jehova ri ni mumando na ni muthingu eni ni Ngai witu na ni wa matha maingi Jehova na ikaragia aria matari uhinga na nida mamireirio nake akihonokia ngoro yakwa cokerera uhuruko waku tondu Jehova ni aiguite ni agwikite wega amune atusayo amunio tutaithurite muoyo wakwa wegikuo ukagia maitho makwa ukagiria maitho makwa maithori na maguru makwa ukagiria mahinguke ndikendaga ungi uthio wa Jehova niguo ndirireirie na bururi wa aria me muoyo nindetikagia ona riria ndaririe ngiuga atiri ndi munyamariku muno nginya ngiuga atiri nie ni uria ndubinyikite ati andu othe ni amaheni niki ngucokeria Jehova ngatho ni undu wega wake uria anjikite ni kuoya guoko gwa gikombe kiria kia uhonokio giikarite ritwa ngikaire ritwa ria Jehova na ninge Jehova mihitwa yakwa ndimihingie andu-ini ake othe mariho aria matiaine nake ikua riao ni undu wi wa bata muno maitho-ini ma Jehova Jehova ti-itheru nie ndi ndungata yaku ndi ndungata yaku Mwathani we uheanaga muoyo mugambo waku ya mundu ni njohorete tanga nigukurutira igongona riri ria meciria na muhera ngikaira ritwa ria Jehova niguhingurira Jehova mihitwa yakwa ndimihingie andu ake othe mariho ona nie nja-ini cia nyumba yake thiini waku we Jehova
Jehova. We Jehova. Gocai Jehova. Gocai Jehova. Ithe witũ rogocwo. Ithe witũ arogocwo. Ona mũriũ. Ona mũriũ. Ona muoyo mũtheru. Ona muoyo mũtheru. Gwata rĩu nginya kĩambĩrĩria. Gwata rĩu nginya kĩambĩrĩria. Ona rĩrĩa ta ũrĩa gwatariĩ rĩu. Ona ũrĩa gwatariĩ rĩu. Na noguo gũtariĩ rĩu. Na noguo gũtariĩ rĩu. Na noguo gũgatuĩka hingo ciothe. Noguo gũgatuĩka hingo ciothe. Praise to me, not ready much basi tuendelee. Tuthi na mbere na gucukura. Tiga nyumba yakirwo ni Jehova. Tiga yakirwo ni Jehova. Ameaki marutaga o mawira ma tuhu. Ameaki marutaga o mawira ma tuhu. Gusa Jehova amenyerere itura. Gusa Jehova amenyereire itura. Arangeri mararaga mehugite oro mana. Arangeri mararaga mehugite o mana. Ni tuhugukiraga rucine na ngekenya. Ningĩ mũgatukĩrĩrwo ũguo mũkĩinũka gũkoma. Ningĩ mũgatukĩrĩrwo ũguo mũkĩinũka gũkoma. Mũkarĩaga o irio cia mĩnoga. Mũkarĩaga o irio cia mĩnoga. Mwendwa wakwa rĩ. Mwendwa wakwa rĩ. Ndĩmũheaga oro ũguo ne toro. Ndĩmũheaga oro ũguo ne toro. Ciana rĩ. Ciana rĩ. Nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova. Nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova. Maciaro ma nda. Maciaro ma nda. Nĩ ngerenwa. Nĩ ngerenwa. Nĩ ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba. Nĩ ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba. Ũguo nĩguo ciana itariĩ. Ũguo nĩguo ciana itariĩ. Cia mũndũ ũciarĩte mũnini. Cia mũndũ ũciarĩte mũnini. Gũkena rĩ. Gũkena rĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩtie thiaka wake mĩguĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩtie thiaka wake mĩguĩ. Acio matigacoka gũconoka. Acio matigacoka gũconoka. Rĩrĩa mekwaria na thũ ciao ihingo-inĩ. Rĩrĩa mekwaria na thũ ciao ihingo-inĩ. Ithe witũ arogocwo. Ithe witũ arogocwo. Ona roho. Ona roho. Ona muoyo mũtheru. Ona muoyo mũtheru. Ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria. Ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria. Na ũrĩa gũtariĩ rĩu. Na ũrĩa gũtariĩ rĩu. Na ũgatuĩka hingo ciothe. Na ũgatuĩka hingo ciothe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Mũthamaki waku ũke. O ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ. O ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhothe cia gũtũigana. Na ũtũhe mehia maitũ. O tũrĩa twagera matũhagia. Na ũtware magerio-inĩ. Na ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki waku. Ona hinya. Ona kũgocwo. Tene na tene. Amen. Ngai we mwene hinya wothe nĩ tũgũgwatha nĩ ũndũ wa ũguo wĩtĩkĩrĩte kũhonokia mũtumia ũyũ ndungata yaku ũrĩa warĩ hingo arĩ na ruo rũnene nĩ agwati nĩgetha ũhoke mwana ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtũma rĩu itha mwana ũyũ arathimwo, mwana ũyũ etĩkĩrĩke nĩ ithe ona kũrĩ nyina, ona nĩ ũndũ waku akũre akĩgiaga na kwendwo nĩ Ngai, ona akĩũhĩgaga na akĩnenehaga na akĩendagwo nginya nĩ andũ. Ũteithio witũ ũtũre kumanĩte na kũrĩ we, ũteithio wa ciana ici ũtũre umanĩte kũrĩ we. Rĩrĩa mekũrĩa na mekũnyua marĩithagie Ngai, maenagĩre gĩa kũrĩa, mamũranagie na maũru marĩa marĩhagĩra mũciĩ kĩeha, mamũrani na maũru marĩa matũmaga mĩciĩ tigane nĩ ũndũ wa mwana, mehereria mawonje na mogwati marĩa matũmaga mũtumia akue ngoro ona kana erire gũciara. Ndaria ũguo tondũ ndĩ mũnabii ndĩ mbere yaku, o ta ũrĩa Simeoni arũgamire mbere ya Mũrungu Jesũ Kristo akĩmũhikia kiugo rĩu nĩ ndona na nĩ ndaratha ũrĩa mwana ũyũ agatuĩka. Ũguo no taguo ngwĩka. Ciana ici nĩ nyingĩ iria mbere yakwa, no nĩ igũka moko-inĩ maya makwa matheni tondũ nĩ ũndathimĩte. Nĩ ngũgĩkũhoya marĩa ndaria megiĩ ciana ici ona marĩa mario nĩ atumia aya makinyanĩre na makahinga. Ũkũrũ wao magakena nĩ gũciara kwao. Nyũmba ici marehe nyũmba ya Ngai citikanaume ona cingĩgakũra ona cingĩgathite nyũkarĩ makaririkana baba kana mami andwarire kĩgongona-inĩ ndĩ o mũnini. Aya nĩ a kĩgongona twamamũrania na ikundi iria ciũkaga ciana na igatonya, ngundi citarĩ cia gĩthirikari, ikundi cia mũgarũ, ikundi iria ciaga, ikundi iria citaga thakame, ikundi iria igarũraga thirikari, ikundi iria ciohagia andũ ũtukũ, ikundi iria iboraga arũme, ikundi iria inyitaga atumia na hinya. Ciana ici itikanakorwo cirĩ ngurubu icio marotũra marĩa gũgwĩtigĩra. Twamathĩrĩria gĩthomo, twamathĩrĩria kwendwo nĩwe, twamathĩrĩria kwendwo nĩ andũ, twamathĩrĩria kũiguo nĩ science, maroiguo nĩ mathabu, maroiguo nĩ gĩthũngũ, maroiguo nĩ history, maroiguo nĩ maũndũ ma discovery, marothiĩ maria-inĩ marĩa manene, maroruta ngorodi na thahabu kuo, marotonya kũrĩa gũtarĩ gwatonywo, ona ũgũrũ ũratũkinyĩra, marotuĩka kĩndũ Ngai gĩa gũtũmaga ciemwe kenwa ona ithuĩ tũkenagio nĩo. Twegwatanĩro na thĩnjĩri Ngai twamũra ciana ici cigatuĩka irio no nyuo wa ciari ao, ona ikarera iria igaciarwo thutha wacio. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa wahe
tamu na pina ni ndamahe Thank you, guys. ni mamukire riu thini wa kwenda kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Twana twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu na warutwo ha Jesu magĩtũgiria no Jesu akĩmakania nake akĩramanyina rehei twana tũkĩkũrĩnie twana twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu na warutwo ha Jesu magĩtũgiria no Jesu akĩmakania nake akĩramanyina rehei twana tũkĩkũrĩnie twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesu na nĩendaga tuothe tũtuĩke twake nĩ mũrĩithi wa tuothe nake oigaga atĩrĩ rehei twana tũkĩkũrĩnie twana twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu na warutwo a Jesu magĩtũgiria no Jesu akĩmakania nake akĩramanyina rekei twana tũkĩkũrĩnie twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesu nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake nĩwe mũrĩithi wa tuothe nake nĩoigaga atĩrĩ rekeni twana tũkĩkũrĩnie kũrĩ twana tũingĩ twa mabũrũri maingĩ tũtarĩ twamenya atĩ twendetwo ũũ nĩ tũhoyage Mwathani atũme tũigue mũgambo rekei twana tũkĩkũrĩnie Mwathani wa twana ũtege matũ maku na ũigue mĩgambo ya twana tuothe twa thĩ na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũtwĩtĩkĩrie tũthiĩ gwaku matu-inĩ tũgatũre. Amen, amen. Woka haha ũkaiga sacrifice yaku thĩ na mwana ũcio ũkanengera mũthikabu Nindoka kiugo-inĩ kĩarĩa etagwo atĩa? Salome nĩ ndakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Roho Mũtheru. Nindoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai Blessing. Burijo na blessing. Tore mamu anyuĩrĩire akamũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha mwamũrwo na nĩ ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Wambui tore mamu anyuĩrĩire agakũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ndakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Nindoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru Wanjirũ tondũ arĩa maciarĩ kumerirĩire na magakũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ndakũrathima na ndakũdedicate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Aya matoete itwa kumwa Maina nĩ tondũ arĩa ciarĩ kumerirĩire ũreho nyũmba ya Ngai ũrathimwo na nĩ ndakũrathima na ndakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Tondũ arĩa ciarĩ kumerirĩire ũreho nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ndakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Moni tondũ arĩa mũciari wa kwĩrĩrĩria wamũrwo na agakũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ndakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai Kariuki tondũ arĩa ciarĩ kumerirĩire wamũrwo na nĩ ndakwamũrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Kiugo kĩa mwana kĩa ũgĩku aya mana Mwathani wa Mũtuĩri tondũ arĩa mamu wanyu erirĩirie wamũrĩrwo Ngai na agakũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na ndakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Na mbona thimirwo 1
Jambi tondu wa mamu wanyu uria erirĩirie wa mũrũ na ũrathimwo na agakora he nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ndakwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru. Na mwarathimĩrwo ciana mũtigathiĩ haraya. Mũheane ũndũ ũrĩa mũciari waku erirĩirie wa mũrũ na ũrathimĩrwo nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ndakwamũra ndakũdedicate in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Timothy tondu ũrĩa mũciari waku erirĩirie ũrathimwo na nĩ ndakũiyũkia na ndakwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru. Ndĩrenda ndakũdedicate tondu nĩ mamu wanyu erirĩirie nĩkĩo kũrehe nyũmba ya Ngai ndagĩkũdedicate rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru. Naomi tondu ũrĩa mũciari waku erirĩirie wamũrwo na nĩ ndakũdedicate moko-inĩ makwa rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Tondu ũrĩa mũciari waku erirĩirie wamũrĩrwo Ngai na ũdedicatwo na nĩ ndakũdedicate mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Adrian tondu ũrĩa mũciari waku erirĩirie wamũrwo na nĩ ndakwamũra ndakũdedicate mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Chao tondu ũrĩa mũciari waku erirĩirie wamũrwo na ũdedicate na nĩ ndakwamũra ndakũdedicate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Meciria mao maiyũrĩte ũthiku aya nĩ arĩa mathurĩtwo tondu ũrĩa mũciari waku erirĩirie wamũrwo na nĩ ndakũdedicate rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna nĩ tondu ũrĩa mũciari waku erirĩirie wamũrwo na nĩ ndakũdedicate rĩu na ndakwamũrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru. Wariho nyũmba-inĩ ya Ngai na makonya makwa nĩgetha ngwamũre na nĩ ndakũdedicatĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru. Waithĩra tondu wona mũciari waku erirĩirie wamũrwo na kũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai ndakũiyũkia moko-inĩ makwa nĩgetha ngwamũrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Njoki tondu ũrĩa mamu waku erirĩirie wamũrwo na agakũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ndakũiyũkia ndakũdedicate nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Matire oruma na ndutura na nĩ ũũgĩ mũno kũrĩ nyamũ. Bright nĩ ũndũ ũrĩa mũciari waku erirĩirie wamũrĩrwo Ngai na agakũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ndakũdedicate nĩ ũndũ wa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai. Emmanuel tondu ũrĩa mamu wanyu erirĩirie wamũrĩrwo Ngai na agakũrehe nyũmba-inĩ yake na nĩ ndakwamũrĩra Ngai kuma rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai. Matire tondu ũrĩa mũciari waku erirĩirie ũreho nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha wamũrwo na nĩ ndakwamũrĩra Ngai kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Aya matiũĩ kũtũrĩtage aya mana mwathani wao na makerirĩria wamũrwo nyũmba-inĩ ya Ngai na ndakũdedicate kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Asha nĩ tondu ũrĩa mũciari waku erirĩirie wamũrĩrwo Ngai na agakũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ndakũdedicate rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngai mũrathimi Mawĩla nĩ ũndũ ũrĩa mamu wanyu wamũrĩrwo Ngai na nĩ ndakũiyũkia moko-inĩ makwa nĩgetha ngwamũrĩre Ngai rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Nĩ ũndũ ũrĩa mũciari waku erirĩirie wamũrĩrwo Ngai na
Ngakukura nyumba-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ ũcio ndakũiyũkia moko-inĩ makwa kwamũrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩna na Mũriũ na Roho Mũtheru. Wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi wairimu tondũ ũrĩa mũciari waku eregereire na kĩgerio wa mũrũ wa Ngai na ndakũiyũkia moko-inĩ makwa nĩgetha kũgetheketera Ngai rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai thĩna na Mũriũ na Roho Mũtheru. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ tondũ ũrĩa mũciari waku eregereire wa mũrũ wa Ngai ona akũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na niĩ ndakũndedicate mbere ya Ngai rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai thĩna rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Lian tondũ ũrĩa mũciari waku erirĩria wa mũrũ wa Ngai na niĩ ndakwamũrĩra Ngai rĩu kwenda-inĩ kwa Ngai thĩna kwa Mũriũ ona kwa Roho Mũtheru. Jabesu aciarirwo Tondũ mũciari waku erirĩria wa mũrũ wa Ngai ona kũrehe ngũiyũkia moko-inĩ makwa nĩ ndakũndedicate kwamũrĩra Ngai rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai thĩna rĩa Mũriũ. Nĩ tondũ ũrĩa mũciari waku erirĩria wa mũrũ wa Ngai na niĩ ndakwamũra rĩu na ndakũndedicate kwĩ Ngai rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai thĩna rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Ngai tondũ mamwarĩrĩire mũciari waku nĩgetha ũtuĩke kĩndũ kĩamũre kĩa wĩra wa Ngai ndagĩkũndedicate nĩgetha ũgĩtũre kũu rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai thĩna rĩa Mũriũ. Ndakwamũrĩra Ngai tondũ nĩguo mũciari waku erirĩirie korwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ũhandwo kuo ũtũũre nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo nĩ ũndũ waku. Ndakwamũra nĩ ũndũ wa Ngai thĩna Mũriũ na Roho Mũtheru. irathimo ciaku itire kĩano gĩkeno tondũ ũrĩa mũciari waku erirĩirie wa mũrũ wa Ngai na ndakũiyũkia moko-inĩ makwa nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai ndakwamũra rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai thĩna rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya tondũ ũrĩa mamwe wanyu akũrehe nerirĩirie wa mũrũ wa Ngai na niĩ ndakwamũra ngũiyũkĩtie moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩna rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. ihana ta irema itienyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndathimĩra rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenerera Ngai wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa Ngai mũrathimi ndathimo tondũ ũrĩa mũciari waku erirĩirie wa mũrũ wa Ngai na niĩ ndakwamũra rĩu ĩũkĩtie moko-inĩ makwa ndakwamũra nyũmba-inĩ ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩna ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa Ngai mũrathimi wanjikwa nĩ tondũ ũrĩa mũciari waku erirĩirie wa mũrũ wa Ngai na niĩ ndakwamũrĩra Ngai rĩu ngũiyũkĩtie moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩĩtwa Ngai thĩna Mũriũ na Roho Mũtheru. aciari arĩa othe tũramũrĩrwo ciana tondũ ũrĩa mũciari waku tutikae kuma Ngai na ithuĩ ndakwamũra hatujamalizana na nyinyi ngũiyũkĩtie moko-inĩ ma Ngai rĩu na tene kwenda kwa Ngai thĩna kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. wazazi wote msitoke bado hatujamalizana askofu hajamalizana na nyinyi ndakwamũrĩra Ngai tondũ mũciari waku bado ngũiyũkĩtie oro moko-inĩ maitũ kĩkongoro-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũtũũre wĩ wa Ngai kuma rĩu gũthiĩ na mbere kwenda kwa Ngai thĩna Mũriũ na Roho Mũtheru. One more time, one more ona mũciari waku nĩ akũrehete na akerirĩria wa mũrũ wa Ngai nyũmba-inĩ yake na niĩ ndakwamũrĩra Ngai rĩu rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai thĩna rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. one more time, one more time, Lord I need your touch. One more time, ndakwamũra na ndakũdedicate Ngai thĩna rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru.
mushari wa kwirire ngai na nine ndakwamura ngai na muri One more time. Eric tondu mushari wa kwirire ngai na nine ndakwamura kigongo-ini giki na tone ngai na muri na ho mutheru. Lord, I need your time. Every day. Wajuko tondu mushari wa kwirire wa muri ngai na nine ndakudedicate riu thiini wa tone ngai ithe na ria muri na roho mutheru. Every day. Every hour. Kirogo Mike tondu mushari wa kwirire Lord, I need your time. One more time. ndakudedicate thiini wa tone ngai ithe na ria muri na roho mutheru. One more time. One more time. Lord, I need your time. One more time. One more time. Remo tondu mushari wa kwirire wa muri ngai na nine ndakwamura riu thiini wa tone ngai ithe na ria muri na roho mutheru. James tondu ona mushari wa kwirire wa murerwo ngai na akurehe kigongona-ini giki na nine ndakudedicate ndakwamurira ngai thiini wa tone ngai ithe na muri na roho mutheru. Nakubaliana na neno lako. Wa moyo tondu ona mushari wa kwirire wa murerwo ngai na akakurehe nyumba-ini ya ngai na nine ndakudedicate mbere-ini ya ngai ithe muri ona roho mutheru. Nakubaliana na neno lako. Bwana. Na nitasimama na nini ndakwamura riu ndakudedicate thiini wa tone ngai ithe muri ona roho mutheru. Karie tondu ona mushari wa kwirire wa murerwo ngai na nine ndakudedicate riu thiini wa tone ngai ithe na muri ona roho mutheru. Nakubaliana na mushari wa kwirire wa murerwo ngai na nine ndakwamura riu na ndakudedicate thiini wa tone ngai ithe na muri. nitasimama kwa neno lako. Kubaliana na neno lako. Mwagi tondu ona mushari wa kwirire wa murerwo ngai na nine ndakwamura riu thiini wa tone ngai ithe na muri na roho mutheru. Kubaliana Yathenge tondu ona mushari wa kwirire wa murerwo ngai na nine ndakwamura riu thiini wa tone ngai ithe na muri. nitasimama kwa neno lako. Etia tondu ona mushari wa kwirire wa murerwo ngai na nine ndakuiyukia na ndakwamurira ngai riu thiini wa tone ngai ithe na muri na roho mutheru. Huyu na huyu brothers unaitwa una nani? Ranson na Austin. Ranson and Austin tondu ona muciari wanyu erire mwamurerwo ngai na murehe nyumba-ini yake na nini ndamwamurira ngai kuma riu nginya tene na tene thiini wa ritwa ria ngai ithe na ria muri na roho mutheru. Yote uliyosema ni kweli, ahadi zako zote ni kweli. Yote uliyosema ni kweli, tondu ona muciari wa kwirire wa murerwo ngai riu nina ni ndakwamura na ndakudedicate ritwa-ini ria ngai ithe ona muri ona nitasimama kwa neno lako. tondu ona muciari wa kwirire wa nie na nina ndakudedicate ritwa-ini ria ngai ithe na ria muri na roho mutheru. Nitasimama kwa neno lako. Alpha ona muciari wa kwite erire wa murerwo ngai na nina ndakudedicate riu kwendeni kwa ngai ithe ona muri ona roho mutheru. Annabelle tondu ona muciari wa kwirire wa murerwo ngai na ndakuiyukia moko-ini makwa riu nitha kwamurire ngai kwendeni kwa ngai ithe ona muri ona roho mutheru. Leon tondu ona muciari wa kwirire wa murerwo ngai na nine ndakwamura riu ndakwamurira ngai ritwa-ini ria ngai ithe na ria muri ona roho mutheru. Tondu ona muciari wa kwirire wa murerwo ngai na nine ndakwamura riu ritwa-ini ria ngai ithe na ria muri ona roho mutheru. Yote uliyosema ni
nyambura tondå må ciari wa kwerirä wa må rä ngai na ndakomå na maguta maya ndagå dediketi mbere ya ngai ngai ithe ngai må riå ona roho må theru yote uliyosema ni kweli. Susan ndakwamurira ngai tore muciari wa kwirire irio na gakura nyumba-ini yake ndakwamura ritwa-ini ngai ngai murio na ngai Robert tondu ora muciari wa kwirire irio na gakura nyumba-ini ya ngai na ni riko kwamura riu ngandi murire ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru Lion tondu ora muciari wa kwirire irio wa muriro na nini ndakwamura riu thini wa kwenda kwa ngai ithe ngai murio na ngai roho Revis tondu ora muciari wa kwirire irio wa muriro ngai na nini ngukwamura riu thini wa ritwa ngai ithe na ra murio na roho mutheru Nisizame Yesu maiki tondu ora muciari wa kwirire irio wa muriro ngai na nini ndakuyukira makoma ya makonda kwamurira ngai thini wa ritwa ngai ithe na ra murio na roho mutheru Ise tondu ona muciari wa kwirire wa muriro ngai nie na nini ndakwamura ndakudediketera ngai riu thini wa ritwa ngai ithe na ra murio Esi tondu ona muciari wa kwirire wa muriro ngai na nini ndakwamura ngai ndakudediketera ngai ithe ngai murio ngai roho uniokoe Prince tondu ona muciari wa kwirire wa muriro ngai nie na nini ndakwamura ngai riu thini wa ritwa ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru naitwa Joseph tondu ora muciari wa kwirire irio wa muriro ngai na gakureha nyumba-ini ya ngai na nini ndakwamura na ndakudedicate ritwa nene ngai ithe na murio na roho mutheru Nisizame Yesu waja tondu ora muciari wa kwirire irio na gakureha nyumba-ini ya ngai getha wa murwo na nini ndakudedicate riu tondu wa ngai ithe ngai murio na ngai roho Goitogo muciari wa kwirire na kurehe nyumba-ini ya ngai na riu ndakudedicatera ngai thini wa ritwa ria ithe oria murio na roho mutheru ora muciari wa kwirire irio na kurehe nyumba-ini ya ngai getha wa murwo na ni ndakuyukira na ndakwamura ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru jambi tora muciari wa kwirire nyumba-ini yake getha wa murwo na ni ndakwamura ritwa ria ngai ithe na roho Mwangi tondu ora muciari wa kwirire irio na gakurehe nyumba-ini ya ngai na nini ndakwamura riu thini wa ritwa ngai ithe na ria murio na roho mutheru William tondu muciari wa kwirire irio na gakurehe nyumba-ini ya ngai na nini ndakwamura riu thini wa ritwa ngai ithe na ria murio na roho Mono he tondu muciari wa kwirire irio na gakurehe nyumba ya ngai na nini ndakwamura riu ritwa ngai ithe na ria murio na roho Mwangi tondu ora muciari wa kwirire irio na gakurehe nyumba-ini ya ngai ndakwihumukira nani na ndakudedicate in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Muciari wa kwirire uri nyumba-ini ya ngai wa murwo na nini ndakwamura riu ritwa-ini ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru nyambura tondu wa mami waku kana muciari wa kwirire irio uri nyumba-ini ya ngai getha wa murwo na ni ndakuyukia moko-ini makwa ndakwamurira ngai thini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio ngai roho mutheru amani ya Yesu amaya tondu uria muciari wa kwirire irio na gakurehe nyumba-ini ya ngai getha wa murwo ni nani ndakuyukia na ndakwamura tondu wa ritwa ria ngai ithe na murio na roho mutheru amani ya Yesu Timothy tondu ora mwanyu erire irie na muciari wakwa kerire ureho nyumba-ini ya ngai getha wa murwo na ndakuyukia na ndakwamura ritwa ria ngai ithe na murio na roho mutheru Nyambura tondu ora ciakumerire irio wa murwo na kurehe nyumba-ini ya ngai nindagikwamura riu kwenda-ini kwa ngai ithe na kwa murio na kwa roho mutheru Alvin tondu ora ciakumerire irio ureho getha wa murwo na kurehe nyumba-ini ya ngai na ndakwamura riu thini wa ritwa ria ngai ithe na murio ona roho Mwana ati ya ni aciari aku ni monete ari wega roho nyumba-ini ya ngai getha wa murwo na ni riu ni ndakwamura thini wa ritwa ria ngai ithe na
rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ushindi wa Yesu ushindi Wangoi kuona atĩ aciari aku nĩmonekare wega ũkĩwamũrwo na niĩ nĩakũiyũkia moko-inĩ makwa na ndakwamũra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. ushindi wa Yesu ushindi wa Yesu onete arĩ wega wamũrwo na akũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na ndakũiyũkia moko-inĩ makwa nĩgetha kwamũrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Umoja wa Yesu Mushari wa kuenete ale wega ole honyo baina ya Ngai wa Yesu na ni era kwa Ngai umoja wa Yesu mushari wa kuenete ale wega ole honyo baina ya Ngai ni gatha na ni era kwa murare udini ole tole Ngai ya Yesu furaha ya Yesu furaha ya Yesu sila kono mushari wa kuenete ale wega ole honyo baina ya Ngai ni gatha na ni era kwa murare udini Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. amani ya Yesu amani ya Yesu ushindi wa Yesu ushindi wa Yesu Asante, praise team, thank you. Lakei toe. Ũndũ ũcio tweka mbere yaku Ngai na twawĩka na kwĩnyiha kũnene ona kwĩhinyĩrĩria kũingĩ gũthĩnjĩri nĩgetha ti itherũ na mwana wothe twahutia na moko maitũ na maguta nĩekũgĩa na kĩĩranĩro kĩrĩa weranĩire. Yaugire tũgathima Ibrahimu na njiarwa ciake. Rĩu na waciari yao marathime wenyewe na ũrathime ciana ciao. Meharanĩrie na mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga aciari marare magĩteng'era ũtukũ. Meharanĩrie na kansa iria irarora nĩ ciana. Meharanĩrie na mĩaki ĩrĩa macina me thukuru. Meharanĩrie na mĩtino ya barabara rĩrĩa mekumagara. Meharanĩrie na gũtihio kana gũthecwo rĩrĩa megũthaka. Igongona rĩrĩ rĩtigatuĩke rĩa tũhũ Mwathani. Gũtirĩ mwana ona ũmwe wauma nyũmba ĩno ahakwa maguta na igĩrĩrwo moko ũgatuĩka wa tũhũ ũtũũro-inĩ wake. Marotuĩka andũ a kũguna bũrũri, andũ a kũguna kanitha ona makaguna aciari ao. Twandĩkĩra candidates cia maũndũ mega ciothe, no ti candidates cia bara, ti candidates cia ũiru, ti candidates cia gũkua, twamathĩrĩria atĩ they are good candidate in everything that is good. Aingĩ ao magatuĩka anabii ona makaigĩrĩra andũ moko. Tweka ũguo tũnyihĩte nĩwe. Tũgũthaitha wĩtĩkĩre igongona rĩu no rĩtĩkĩre Mwathani witũ nĩ ũndũ waku Ngai witũ o ũndũ ũmwe na wĩrĩtwa rĩaku o ũndũ ũmwe na ũira wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen. Furaha ya Yesu furaha ya Yesu amani ya Yesu amani ya Yesu ushindi wa Yesu ushindi wa Yesu Uliosema ni kweli, ahadi zako zote ni kweli, yote uliyosema ni kweli, ahadi zako zote ni kweli, uliyosema yote ni kweli, ahadi zako zote ni kweli.
nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana. Wega yomwe na mwathani yomwe noti na futhi imwe no makiria na futhi ithatu cia muthemba oro umwe ni undu ucio uria twitikitie uhoro wa unene wa ithe witu no ta gutwitikitie uhoro wa muru wake ona roho wake mutheru tutigetikie ona hanini ati ona matiganaine ni undu wa ucio Jesu Kristo mwathani witu. Kwenda-inĩ gwaku Ngai ona kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru tukũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mũhonokia. Tutingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ ĩno yaku we mwathani ũiyũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtingĩagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũiyũirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ waku mũrũguo mwende Jesu Kristo na tunyue thakame yake o ta ũrĩa kĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake ona ningĩ mahoro marĩa maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũtũma ithuĩ tũtũũre twĩ thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũũre hamwe thĩinĩ witũ o ta ũguo. Tukũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mũhonokia. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na nĩwe waheanire mũrũ waku Jesu Kristo wa mũmwe nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mwathani mũtũkũũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire nĩgetha hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩu rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩrĩa rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe o ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega na mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama ona ningĩ rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũiguĩre tha na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria waheanire iria weombire nacio nĩ mĩgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwarĩirie ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa kĩrĩa maũndũ macio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime mũno o ũrĩa ũtukũ ũcio anyitirwo akunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa keimũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa waneanirwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũkũndirikana. Kwenda-inĩ gwaku Ngai ona kwa Mũriũ ona kwa Roho Mũtheru tukũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mũhonokia. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe
ningĩ arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmahe akiuga atĩrĩ, nyuanĩrai gĩkĩ, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ a kĩrĩndĩ. Ikagai ũũ hĩndĩ ĩrĩa mũkũndirikana hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Kwenda-inĩ gwaku Ngai, ona kwa Mũriũ, ona kwa Roho Mũtheru, tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũgũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kagaka rĩu ũrĩe nĩko gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na ngoro yaku ũmũrĩage na rĩtĩkia na ũkĩmũgathaga. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. Thaka Kristo Mwathani Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩage na ngatho. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩwĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtwoere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩragia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Feel
yake Yesu, hukumu yanitisha, ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kunitakasa, ila damu yake Yesu, yashinda ulimwengu, hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kunitakasa, ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kunitakasa, ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kunitakasa, ila damu yake Yesu. God bless you, praise team. Hata sitaki mkae chini. Nataka kuaga kwa heri. Napatia benedictions so that we may go home. Igeda kumuririkania twina andu aitu arwaru, I think 2 me thibitari. One is member of praise team na Mdebora pia Sara, na kuna mwingine wa Kenyatta National Hospital who was briefing me that huyo mtu wetu mmoja akona mtoto huko this man when you kuna mgonjwa hosi. Okay, ana develop aje? Thank you. Na ameniafu ametoka hospitali, amepewa ruhusa but still sick, atakuwa kirudi clinic hospitalini. Kwa hivyo ora tukoragwo ikundi mumemba witu ni mundu tumunyitagirira, and especially andu a welfare. Madam Kufinya, si unajua vile kitu mnafanya, na ndirakoretwo thumburanite na charity muno wiki iyo kumira ndamenyire horo wa Sara tondu nderirwo Sunday tukiamurana. I didn't know, na nĩngwĩtĩkia nĩ mũgwĩtĩkĩra kwa ikinya rĩu mumenye andũ acio itu arwaru hali yao na ni aje tunaweza kuwasaidia, na nitashukuru sana mkituelezea hiyo. May God bless you. Ya pili ni Jumapili tuko na ibada. Mnakumbuka tuko na ibada ya nini? Gani? Bishop Muthe commissioning. Mweri ũyũ ndireciria nĩ ndĩragĩa mũthenya wa kũhurũka. Nĩ magongona bata magongona ngiuma gũkũ igongona nginya mũthĩgi ũyũ ndĩgĩthiĩ nduĩke tarĩ niĩ na mũthuri ũrĩa wa mũthĩgi wĩtagwo Gidi nĩtuĩka tarĩ niĩ mũthuri ũcio wa mũthĩgi tondũ ndũrakĩagwo moko ũmũthĩ kiuma moko Sunday twĩ naguo. Nĩ mũgetĩkĩra gũka tu support mũthuri ũyũ nĩgetha tumũcommission. Si mnaona vile kazi imekuwa nyingi na hatuwezi kuwa hapa wawili, mambo mengine na haribika kwingine. Tunamcommission aende na huko sukume kazi, na bado atakuwa hapa, atakuwa kule, atakuwa hapa, in and out of here to make sure ya kwamba kanisa linaendelea popote. Dekuwa na itale kuwe na mbishofu. Then in January tuna ordain mwingine Joshua Simon, naye ingia katika hiyo level.
Alafu tukifika mwezi wa 4 tunashika yule sasa mwenyewe. Usamjua ni nani huyo? Anaitwa nani? Mwangi Zakayo. Tukimaliza hapo ninamujugiro horore ugahuruke. Tia. Pastor Charles. Atatu kita Bishop Diladi Godo. Emutumia wa Pastor Charles. Umuhota kudio kumujere kinya mutumia Pastor Charles hau nakuani kimya keke toedi dio huko. Bas, maudo ni magai. Ogo ona Pastor Charles yagerero niyo. Aya bas. Maudo ni magai. Okira wera murata waku odo urugamete hau. Ogo turugama wera mudo odo. Odo reo atakomwira. Era mudo odo tusho murigaini. Era mudo torathima ne rathima mudo. Rathima na rathima mudo. Rathima mudo. Radhima modo kama ikisi ajusito Radhima modo Radhima ne Radhima modo Amen. Ele mudo cha otanalike como radhima inokyo mwere Sunday dressing code neko hubora mudo agireiro ako emo Devora ke Devora ako emo Gideoni MC die ka ne raigwa ogudira uga mwena Elder Philip tesade toke hubora to agiriro kwe huba Gideon go siao praise team siao ladies Deborah Kanso siao Deborah Siage siao clergy siao will be fit in the official clergy totoka korore igogona inene muno. Commissioning a bishop is not a simple thing. Tumcommission ndio ashikirie kazi hii nyingi sana kwangu, aishikirie niweze kuwa kazi sio nyingi kwa migongo yangu. Netoigwa na hau ladies tunavaa nguo ile kuna ile tulikuwa nayo ingine ilikuwa mrembo sana siku ile. Ni mweva gay. Aya moko iguru kuhe kirathimo. Ithe witu rathima atumia aya na athuri aya anake na iretu ana ciana ici citu. Tukinyerie wega waku amuno guo twirireirie. Igwire atha nginya mwe aitu ari arwaru ona cio marwaritie. Reke wendo waku na tha ciaku iria korago mundu hararahinyiririkira cimakore na njira nene muno nigetha mwarothe itu Sara aume gitanda-ini ona mwana wa muroithitu Shuma ona Liz maume gitanda-ini moke makugoca tondu ari arwaru na mena njai matikugocaga no guthina mathinaga ngoro na magecokio na magaturwo na makagĩa na mirirwo no ngimahonia Ngai witu ni ukumeka wega na tondu ni tuenete ukiringa ciama no kihonia honia atumia acio no honia mwana ucio no tume macoke nyumba no tutungate hamwe. Rathima yange megukite githomo kia umuthi rathima maruta mao maria marutite na matega mao maria mategete rathima ngoro ciao ituike njororo ta nyama nigetha ciugo iria ciaritio muthi kigongoni-ini giki cigie na handu thiini wao na nigetha matikanorwo ni hinya kana mariganirwo. Wendo waku uroturwo marithagia tondu tithero we niwe Ngai. Riu gitwarane nao makiinuka o minsiria mundu guthi nacio tuma makene gekeno kiu matinda na kiondo kareke gitinukithio ni undu tuma makene nginya mari koma. Riu ningi uri coko mahe wiki njeru makiambiriria rucio tongia andu aya wa matongia no atonga mahe mwathani tondu wa mahe ni wehe mambararie nigetha mahoteke kurwa bara ciaku o tondu nawe urwaga ciao. Ngai witu ndarathima mawira mao ndaria kirathima hari wera mandikitwo kirathimo hari aria mamathaga kirathimo hari aria mamandikite kirathimo hari aria marimaga o uria mundu ekaga
muhe kirathimo no mwambararie makiria mahari ari makinyirie tha icio ndakuhoya ona igokona riu tukakorwo na Sunday ria bishop tukuriga mbere yaku nigetha gatuika a very big success na tuhoe Ngai witũ atĩ nĩ ũgatukinyaniria na tuhoe Ngai tũgĩkwithagia atĩ nĩ tũĩ ũrĩa twakuhoya nĩ ũtũkinyagĩria twagĩkuhoya ithe witũ we Ngai witũ we tũraga mwende na mĩndĩ we twĩtaga Ngai atĩ nĩ ũgatũhe andũ na nĩ ũgatũhe indo na mũthenya ũcio ndungata yaku no igakena na maguta maku no makanyũrũrũka na wĩra ũrĩa ũngĩcoka ũkorwo mbere yake na mbere yitũ nĩ tũkũhotana na nĩ tũkũhota thina mbere Ngai witũ gũtũtũmĩra andũ arĩa amwe na witũ na gũtũtũmĩra andũ arĩa marĩ a ngoro citũ na gũtũhe kona arĩa marĩ amwe na witũ na kona arĩa marĩ meciria maitũ nigetha twanyitithania ũrũmwe ũcio na rĩtana rĩu wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke nĩ ũndũ wa wendo waku Ngai ndacokia ngatho naguo wega kigarũrũkĩre mũndũ ũmwe tu mũhe kĩrathimo mwĩre wega na ũtugi